mweru Ngai ni atuthagathagiire ona uhako mweru Ngai ni atuthagathagiire ona kiambiriria kieru Ngai ni atuthagathagiire mirango mieru mihingure Ngai ni atuthagathagiire thayo mweru Ngai ni atuthagathagiire wira mweru gikeno kieru uira mweru hinya mweru wega wake mweru riri mweru maundu meru muru na mwari wa ithe witu na manatithero na nitukumona na mwathani ni akumeka no gwikira na njikire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio ona ria Roho Mutheru uga ameni nigetha tuhoe nitwagutia nitwagutugiria nitwakwambararia nitwakugoca Ngai thengio ni gutwenda guturirikana gutuiga muoyo nginyagia mweri wenana nitukuonete mwathani gatagati-ini ka maundu mothe ni ukoretwo wi mwihokeku hinya waku uhoti waku nene waku ukaru waku thayo waku mwathani ni ukoretwo na umwe witu mahinda-ini mana nikio tuoka gukwira ni wega nikio tuoka gucokeria ngatho nikio tuoka gukwambararia Ngai nikio tuoka mwathani gugukumia mwathani ngoro citu ni igukuinira ni tondu wori uri munene nitukwenda kwera na kumbura mehia na mahitia maitu nitukwenda guthaitha witikire tuguturana na ithue na guthie na ithue na guikara na ithue mwathani Ngai nitukwenda tuguthaitha mwathani uturirikane maundu-ini mari mothe nitukwenda kwirekereria na kuriwa mahinda-ini maya kanitha-ini wake muri mwathani na nigetha tucenjerie maundu no tuteithie kuriganirwo ni maria mahituku mwathani Ngai tuhimbirie maria meru tuthagathagiire mwathani kuri aria arwaru ndaria uhonio thiini wa ritwa ria Jesu na ugima mwega wa mwiri aria mena kiana maithorio momiririe uthondeke njira kuria gutari tugie na umithio muturire-ini utumenyere tukiumana tukihunduka tugitire no turangire tutongorie no tureithie tumenyerere mwathani Ngai cioneki na matanya na meiriria ma ngoro citu marohinga mweri wena no toria kwagiriire orona kwagiriire Ngai wega maku rohinga Ngai ririkana bururi witu no tongoria waguo mwathani Ngai muturire ni twakuhoya mweru Ngai ona kimera kieru mwathani thiini wa ritwa ria Jesu honokia na matahonokete na manokete maturie kihonoko ririkana kanitha waku na ndungata ciaku ririkana ona aria meja wa bururi mwathani turangire twikire hinya mweru tugitire tumenyerere mwathani Ngai ya tukuigua tutingiagirwo mwathani Ngai baba na ya tukuigua tukunoga mwathani tuhe hinya mweru na nigetha tutaguthi na mbere na rugendo tukire mwathani tugweteire ni twakwihoka ni twagwitikia mwathani ukaruna nigetha rwe bara citu ciothe na magerio mwathani Ngai ukaruna nigetha tuonekanire maundu-ini mari mothe Ngai ukaruna nigetha wigocithie na umwe witu nitukwenda kweniana na kuriwe mwathani ona kuhoya ruthate mwathani ukorwo hamwe na ithuĩ no twane na ithuĩ kanitha-ini wake muri kia inhoro aria turi urikia mwathani Ngai niturigia na ihinda ria gucokeria ngatho thengio ni maria utwikire na maria gutwikira mwathani thengio Ngai turirikane thengio Ngai turuhirire thengio Ngai tunyamarure ukariu Ngai wiyonanie maundu maria mothe twika kanitha-ini mwathani makugocithie na othe mekunyita itemi mwathani marathime riu mwathani athikiriria itu ndamaniana na kuriwe othe monjithagiria uko inoro ndamaniana na kuriwe othe makuruaine na inoro mwathani Ngai ona miaka 22 na makiria mwathani ndamaniana na kuriwe riu ona ndungata yaku na nyumba yaku tugubataire riu twi moko-ini maku Ngai ututongorie tuko bururi na twija wa bururi utwaririe utumiririe twikire hinya mwathani utukanie uturute mwathani Ngai utuonie njira Ngai uturuirire maundu-ini mari mothe we Ngai wikaga maingi na manene mwathani nitugweteire nitukwihokete Ngai nitukwirigiire nitugutanyite rwa bara citu ciothe mwathani Ngai na wega waku utuigane maundu-ini mari mothe mwathani tuiguire tha mwathani turirikane mwathani tumenyerere tuonekanire ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe Ngai na uturumbuie tukihana macio mangi twanahoya mwathani Ngai nitwenio moyo na nigutuhingiria uteithia tugie na mbia twigomanie muturire na kuriha mathire na kurihwo mwathani tikira gutuigue tikira gututhaitha guthaithika tika kuririkana ihiko na mĩciĩ na aria singles mwathani Ngai na matari ciana matuge na cio amena cio ikũrĩkia ndaũ niwe na andũ ona rĩtũ mohoke wega rĩu maũndũ-inĩ marĩ mothe twĩ moko-inĩ maku itutongorie twarana na ithuĩ ikara na ithuĩ tindania na ithuĩ mwathani Ngai gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo ndahoya rũcinĩ rũngĩtungata ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 uri haria hothe uri karibu sana na nigetha tuigire kanitha-ini wake muri kia inoro turathimo tumiririo twikirwo hinya tugoce watheru tumwambararie ona ningi tumwire ni manati theru ni agiriire ni mano akwihokwo ni ma mweri wena na tuonete Ngai ni akoretwo ari hamwe na ithuĩ na ni agutwana na ithuĩ na ni ugithi na ithuĩ na ikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. SMS ni 22989 kuria kwa X ni @inoro kana @muturwa mwiro kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturwa mwiro blessed and favored ona aria me kuria kwa YouTube tu live kwa asante sana
ona to uguo ningi twarana na ithue na uikarania na ithue Ngai na ukereuna nigetho nawe urathimwo tukirathimwo urathimwo tukiririkanwo ni Mwathani tondu Ngai ni ari tha na ni ari hinya ni egutuonekanira maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe na tutongorie na aturumbuie haria hothe uri oigue wi haria hagiriire ihinda riria riagiriire ni undu wa gitumi kiria kiagiriire gia kanitha uyu wa Kemuri kia Inoro. Karibu tena sana, tutwarane ikinya gwa ikinya na twihoke Mwathani ati ni agututwarana na ithue na aturumbuie na ngurikania kwena mbia ciaku guku ciringi enge nenge ciringi 300 na ni ugure voucher yaku na voucher no ciringi 100. Paybill number ni 525241, account number wandikiritwo Inoro na weterere uhotani wa besha varifari ciringi enge nenge ciringi 300 na ni cash money. Karibu tena sana, tutwarane ikinya gwa ikinya na twihoke Mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe kwagira ni tondu wa hinya no hoti wa Mwathani. Karibu sana tena sana. Na kuria kwarebesha ni *272*1#. Niguo tukumenyithire kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Kanitha wa Kemuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andu aria thingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ningathingithia iguru na thi ringi. Kanitha wa Kemuri kia Inoro na muturi wa muiru wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro
muikari wa Githongori na matora maria marigiceirie. Ceceni ya Inoro FM riu ni gukinyiria utungata wayo oro kuu kwanyu. Tucerere Githongori Town, Jerusalem House, hakuhi na gate ya Githongori Township Primary School. Na utuhurire thimu 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici ingi kwa Michael Town, Vumilia House. Na utuhurire thimu 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro. Irongo ria mbere wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro. Ni nagutangire uguo igire gukwira karibu sana uri haria hothe uri na nigetha tuigire kanitha-ini umuhothires giathires gicunjires mehia res irathimofu wa Kimuri kia Inoro ona tukiumanagiriria na tukihokaga mwathani ukatutwarane tuiguore iguru riroiga twikirane hinya ona twihoke mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Ngai ni ari tha ni tondu Ngai ni ari hinya ni tondu Ngai ni ekaga maundu maingi na manene na magegania yuke riu tutwarane ukare utumaniriria ukare utwitikie Ngai uri haria hothe ore kwa SMS ni 22989 kuria kwa X ni ati Inoro KE kana ati muturu wa muiro na toguo ningi kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored ona toguo kuria kwa YouTube twira hivyo na Rame Diaspora na Silent Listeners karibuni tutwarane hamwe na ngudikania girisha kumagana matatu ndi nacio wambiririe mweri wa kanana na ikinya riria rio na maundu maria mega na ni star 272 star 1 hash kuria kwa rebesha star 272 star 1 hash igucenjerie na iguthakaririe muturire rucini ruru rwega rwa umuthi kanitha-ini wa Kimuri Inoro Ceceni hakuhi nawe. ni muinjiristi Margaret wako mundu mweru.
Murikia Inoro FM ni hotbed ya irathimo. Ndiroka gwika undu mweru thengio Margaret wako mu mitambo-ini Inoro FM agwana gwa mwathani aturirikania ni aratema njira kuria gutari tuthinabe na kumwihoka na kumwitikia na kumwirekereria na ni agutwikira maundu meru maundu mega maundu ma magegania otoria twaria thini wa Isaia 43 muhari wa 18 na wa 19 Ndoroga Njoroge Kaimenyi Makanika Francis Gashira Mushiri Carpenter asante tugithina mbere na kumurikirwa rushine ruru rwega rwa umuthi tukiambararia matheru tukira mwathani ni agiriire tukira mwathani ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni aritha ona ria mari kuria live kuria kwa YouTube ya shirika ni Dramona kina mudogo wetu Jenny Munywa Francis Gashira asante sana tugithina mbere na kuyoka mwathani atwikire undu mweru na turubuye maundu-ini mari mothe ona Charles wa Gasi thengio muno makiria ona wakamano wa Kirere thengio muno makiria tugithina mbere na kuyoka Ngai mweri wena na maundu ni magiriirio kwagirira muno makiria ona kwihoka mwathani ati ni aguturubuya ona Samuel Maina Mataiga thengio muno ni ndirakuona thengio Dan wa Wadu ni ndakuona wajira Sade nwege ukite all Kimuri team to Karen PCA Church for a big day. Oh yes, Sade no yukite ya mweri 10 ya next week niguo gakorwo ngiheo license ya kuja thini wa kanitha wa PCA na gwikirwo kora na we karibu sana igongona rikambia thaa 3 kuria PCA Karen Church Karen Central Parish kuria Milimani South Presbytery ya Muswo Kamare Karen Shopping Center na PCA Karen uria mitanyini utana kinya the hub hari roundabout ni ya junction ya Dagoretti Road na Gong Road ni wahitoka for the dispensary then PCA Karen na uko karibu sana Sunday kwambiriria thaa 3 turahe mawiko ma mwathani wa mari wairie ni kagarari ni ndakuona thengio urathimo ni mwathani na team blessed and favored na togwo ningio na silent listeners karibuni sana tugithina mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani tondu ni aroka gutwikira undu mweru na ni egutuhotania na ni eguturumbuya na igwe we karibu muno na guririkania bia ciaku 300 cirio haha ugithina mbere na gukigura voucher ciaku na voucher no haria ha voucher ni *272*1# *272*1# urumire makinya mario gutaririo haria huragira thimu hinya *272*1# urumire makinya mario gutaririo na uririkane rebesha ndigatha kwa mutagithime 18 nacio thina gukure meshido thake na uigiririki na rebesha ni tukia ni BCLB license number 199 na tugithina mbere na horo cio turone mwathani turiganwo ni maria mahituku ni tondu ni aroka gwika undu mweru ni agutema njira runguri-ini Paulo akiandikira Filipi na no amariirie thini wa Filipi 3 muhari wa 13 na wa 14 akimerarie ithe witu ndikuya na tandikitie kunyita undu ria njikaga no mwene ndiganirwo ni maundu maria ndigite na
thutha ngatamburuka nyite maundu maria mari mbere yakwa ri ngerutaniria guthio na mbere nigetha ngakinya andu aria akinyagwo na ngayo kio kiria kianagwo nakio nikio gwitwo ni Ngai theinie wa Kristo Jesu thie iguru. Ni uhoro wa kuriganirwo muru na mwari wa ithe witu, ni uhoro wa gutamburuka nyite maria me mbere, ni uhoro wa gukorwo na manatithero ni gucuthiriria rucio rwega ona maundu mega ona muturire mwega ona gikeno kieru na thayo mweru na hinya mweru ni gutamburuka na manatithero nyita ni tondu waturotitikanetie maria mothe mari na thutha tamaka ona maundu maku na muturire waku ndungiagira toikara ta vanse ya mundu njikaga ni kurigana ni maria mahituku ndigire na mwathani na mwathani oka na gatuhotanira maundu-ini mari mothe ni kwagagira muno muno kiria kana yenya na riria ngutengera kana kiro wabara nindirutanageria heo kiria njigeirwo nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani ita no inegeke toga na oge ndatora thutha yendago gwiciria uria nguthie mbere niguo nie ndoranie ningeo thumbi nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani ikagia ngundi ciakwa ogwo riera-ini acandwaga mbara hotane na ndirwaga na ndu inoti ya mwiri ni ya maroa moru maria mari riera-ini nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani uria utongoie maneno ni murui na ni murui woma na ndaria hotwo mbara
nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa nyonete, nĩ marĩa ona manditũhĩire, nĩ marĩa ona ndanagera nĩ ruo nyonete, nĩ mathĩna nyonete na maũndũ marĩa mangĩ maritũ nyonete. Ĩndĩ mũno makĩria gũkorwo ũhoro wa gwĩkĩrĩra kwĩgĩra na Mwathani. Thengio fancy mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Rũnja wa Nyama nĩ ndakuona, Tezirecha nĩ ndakuona. Asanti sana ona arĩa magĩkũrĩa kwa SMS ya 22989 Maina wa Muna wa Kĩbũrũ, Blessed Jack wa Pasenga, wa Kagori wa Watuka, ona wa Jeni wa Gĩthĩga, ona Steven Gamba wa Kĩrengero, Mwarimũ Maina JR wa kũrĩa gũgwĩtwo Karatina, thengio mũno makĩria JM Menge, ona Mũthemo Nginjogo Icagacirũ nĩ ndakuona, thengio mũno. Na hena family tigĩtwo nĩ mwendwa wao gwĩtwo Francis Kafia wa Irimũ kana Buaji. Nĩ ahurũkĩte Francis Kafia wa Irimũ amwe makana Buaji nĩ ahurũkĩte kone kũrĩa kwa mbere ya Kagĩa, ahurũkire kiumia na Francis Kafia wa Irimũ aroĩkaine mũno Buaji agathikwo mũthenya wa Tuesday mweri 5/8. Na pore kuri family yake, mamu wao arĩa macianĩirwo nake, poreni nake Francis Kafia kana Buaji arohurũka ũhoro. Na nĩ ndona nyina wa Brian akĩnjĩra no maracaka ya family ya guka wao Kombo Mwatha matigĩtwo Shosho Veronica Nyamoya kana nyina wa Mwatha wa Karamba-inĩ akahurũkio Jumatano gwake mũciĩ Karamba-inĩ. Pore sana na angĩ maragera moritũ, Ngai aromũririkana, Ngai aromuonekanĩra na aromuhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tezirecha Mũrũnga marĩ othe arecho harĩa marĩ na kairĩtu gaku Michelle Mũthoni Mũrũnga Matasi ya Ngong'u, arathimwo mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani. Gũkũ nĩ kwa Inoro kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ, ngetwo Bwana wa Inoro nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Gũkũ tũgaikia matatha ma kĩroho, matatha ma irathimo, ona ningĩ mohotani, tondũ tarĩu wĩna kanya ga kũinũkia ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300 rũcinĩ rũrũ, harĩa mbeca nĩ cokereirie nĩ *272 *1# na warĩkia ũguo *272 *1#, rĩu ũkorwo ũkĩrũmĩra mũtaratara niĩ nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 300 na nĩ mbeca fari. Na tondũ wa kwĩrutanĩria mũno kwĩgĩra na Mwathani no Ngai nĩwe tũrabatara mweri ũyũ wena, nĩgetha maũndũ marĩa atwĩrĩire, nĩgetha maũndũ marĩa atũbangĩire Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Nĩgetha twĩgwatĩre maũndũ macio mothe rĩ, no mũhaka tũkorwo na ti-itherũ ikĩro-inĩ ciothe na ikĩro-inĩ ciothe twĩgĩre na Mwathani, na tũmenye atĩ no twage maũndũ macio mangĩ mothe, no twĩna Mwathani nĩ tũgũtũra, nĩ tũgũtoria, nĩ tũgũtobora, nĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ Mwathani na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Kana tiguo John Praise Day na Jesu ndĩ sawa? Gogana maweko make ucio mũrori wakwa, njugewe nĩajiganĩte nĩahete thayũ kũna, anyendire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata, akeninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njagagare, ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa, ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa.
Githeti tushidoire kuna tedereo moyo ti kwagerera gukirage ni utugi na thasheku digehota gutareria mothe maria wikite ndahoya udurie gwaku nguinagire tene tene ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa guthera newe wigite-ini kia unene we ndungirigithanika na aria mari igweta thi na rikorwo thi amenya unene wa ritwa riaku waramite gukira thi na indo ciothe iria irĩ kuo ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi na maundu manene ona ikiaga ki kana ki ndina Jesu ndi sawa na herwebo twainaga ndina Jesu gwenda ki ni tondu na manatithero twina mwathani maundu macio mangi mothe ni tukiragiririo ona bai mucarie uthamaki wa Ngai na uthingu wake na macio mangi mothe ni murikiragiririo nima na tithero maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe Ngai ni okaga na akahotanira andu ake na akamarumbuia na akamatongoria kana tiguo ndiko ni kanyumwenja ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe Ngai aturaga ari Ngai na aturaga ari mwathani Moses Njuki wekuria karati no ranjiro na emurathime rucini ruru tukagatha tukambararia watheru na tukamwira nima na tithero ni agiriire ni tondu twina mwathani tuko sawa maundu ni mega muturire ni mwega na kwihoka mwathani na manatithero ni kindu gia bata muno tondu maundu ni mokaga maingi na maingi magaturigithia magatugitira hinya magatumona twage kirigiriro na mwihoko no Ngai twi nake
muturire wagirite kwagira nario ritwa ria mwathani Ngai witu rirogocwo gitaoro magogo na gaceri gake thengio muno makirio na kanyoro wa Tiboroa onake matawajokie kuria ndunyu jeshege na mwangi wake arutara studio ona ngirio ni jaragio she wa kuria jororo kithengio muno makiria na Samua Chapo kuria kia Bogo Masto thengio muno wa Nyoike kuma Gatundu North Diko asanti sana ona mase wa Kamwangi Goge thengio muno makiria na ukuririkane no kuo bado kwena bia cia kushiriki genegi shiriki giri magana matatu urathi hari ahuragira thimu-ini ukahinya star 272 star 1 hash wahinya star 272 star 1 hash ugeterera riu oprompto ukero enter pin riu wakikira pin yaku when prompted weterere riu ugikorwo riu wekira pin ni waigira thiini wa rebesha besha vari shiringi genege shiringi ngiri magana matatu ni ngugwitira na cio thina ukwira mecio thake na uigirikira no makinyete me 14 na metikiritio guthaka na rebesha ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 na Paulo akiareria Timotheo noguo gwenda gukuririkania thini wa marua make ma mbere murango wa 6 muhari wa 6 akira Timotheo kuyamurira Ngai hamwe na kuiganwa ni kiria uri nakio uguo niguo tonga munene ari na rithe witu mweri-ini uwena na rucini ruru na muturire-ini uyu rekei twiyamurire Ngai tuiganwa ni kiria kinini atuhete ni tondu ucio niguo utonga munene ndirakwira atiriri ukinderie kwa Ngai Father Mbuyu ari haha Daniel Kigara ni ndakuona we kuria nginduri kino urathimwo muno makiria maundu-ini mari mothe kanitha wa Kimurikio weterera gwithina muingi ona maturo maingi weterero taguthethuka kwaria matwa ugu no mandiko maroiga wega weterere urathimwo mere makithirie kwa Ngai no kutwarathimirwo no mere no twetereire thumbi na muoyo wa gutura mere makithirie kwa Ngai no kutwarathimirwo Ngai athinekanio nĩ sana atemeire werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ makũnyua mena mwana metereire gĩkuũ Ngai akĩmahonokia mere makithĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo kubarikiwa nayo Twainaga na ndarama ona karingaringa mere nĩ twagĩire kĩnanda Ngai witũ nĩokire ithuĩ twĩragwo tũthiage ngari thĩrĩ cibĩci mere nĩ twagĩcitwarire Ngai witũ nĩokire mere makithĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo Abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata angĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no ũragĩirwo reke nyinũke ngarĩ mũciĩ ndikwenda gũkua narua ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana mere makithĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩrie kwa Ngai no gũtwarathimirwo
kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no mandĩko maroiga wega ũmanyũkagacĩra mbere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo. Oh yes, mere makindĩrie kwa Ngai kũu nĩkuo twarathimĩirwo. Nĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ okaga na ageka na agatũrũmbũiya na agatũhotanĩra. Na ndona animĩri arĩ Shamata na Christine Mwangi na Lydia Ngugi wa Nyahururu, ona Monica Bukinya arĩ kũrĩa Denver, Colorado, Joseph Degwa wĩ kũrĩa Seattle, na Ũgeithĩrian Kũmworia, ona Gibbs Mugaithia mwanashasharo hiyo the way from Boston, United States of America. Asanti sana na wakuria fair prize thegio muno makiria urathimwo ni mwathani tugithi na mbere na kwihoka na gweterera mwathani na gwitikia mwathani kumwihokera muturire witu na kumenya hari mwathani ni hoto guteithikira ni hoto kugunekira ni hoto kwagirirwo ni maundu na muturire okwagira ni tondu Ngai ni arithana ni ari hinya wa gwika maundu manene ona gutari uguo ni arumbuyagia andu ake ni amahotanagira ni amanyamaruraga ni amareithagia ni amagitagira ngakurikania atiriri gukwa Inoro ri tamaga kwena mbia ciaku ciringi nginenge 300 urathie hare besha ukainya *272 *1 hash *272 *1 hash ukarumira makinya maria gutaririo ciringi 300 ni igwetereire igucenjeria na iguthakariria muturire rucini ruru rwa umuthi na iguthondekere muturire waku na ni *272 *1 hash. Asante sana wake nyumba urajera we mitambo-ini kuria Pipeline asante sana na Teacher Simon wa Nyeri na utani na sheria PC Nyeri School pepe tatu Nyeri maikare mitambo-ini na makinderia kwa Ngai thegio muno amare wa iria-ini Kagarari thegio muno makiria tugithie na mbere wega na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe ni tondu kwi Ngai wikaga maundu maingi na manene heri. Huyu ni nani? St. Joseph's Choir nigetha ngicoka nguhe kanya gagukorwo ukigosha mwathani na kibungo ketishage agendia mwihoko hamwe mahoya-ini orikana haria hare besha *272 *1 hash 300 ni igwetereire.
ni Yesu mwenye uwezo, Bwana wa Galilaya. Uyo ndi Jesu wa Nazarethi, na ni ariohoti, na ni ahotaga, na ni ekaga, na ni akinyanagiria, na arogwikira ona mweri wena na arotwikira ithuothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Ashirika othe moige ameni. Na ndienda njoe kanya gaka nigetha riu nguhe kanya ugoco wa theru na kifungo kia rwimbo ini na maundu maku magira ni haria thimu-ini 0722 200720 kana 0735989989 na nigetha ugoco wa theru na nigetha wambararia wa theru no mwira ni manati theru ni mwega maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kurathime atwarithia boda atwarithia ngari athi ari othe me uku Nairobi na kuria guothe uratwamukira ona ari akuru aria marahukite haria hothe uri ona we thibitai na kuria uri Ngai arokuririkana ni tondu ni ekaga maingi na manene makiria ma maria tungiciria na twicurania na ngurikania kuria kware mbeca ngiri cia kumagana matatu cia intact niwe gwitira haria ha *272*1# ureta ari thimu urahura ndu arihio marihi ma kuhura thimu *272*1# rumira makinya mario gutanirio weterera shiringi ngenenge shiringi ngiri magana matatu na ni mbeca vari tugocca wa theru. Hello Inoro. Eni tugocca wa theru twambararia wa theru uyu hotaga gwika makiria ma maria tungiciria na twicurania iguru riamo. Hello Inoro. Hello. Ni mwega ndai na uru. Ucio ni wa Kigogo-ini tetu Nyeri. Karibu sana. Ni mwathani agoco welo da. Kumia muno. Reke ndi uringithie. Maundu no mere maria mariho wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndakahe mundu na ndericukwo Adamu athithĩirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakaria mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya kĩigua ũru akĩũria Ngai akĩmũthingata na ndakericũkwo ndungata Kigogo-ini. Reke nginyie hau na Ngai akũrathime. Asanti. Wanyanĩra HSC ndagĩtarĩ mũrĩithi wa kũrĩa harĩa Kĩrĩnyaga rĩ. Nĩguo. Mũgeithie mũno na Pastor Sylvester Wachira Mwangi arĩ harĩa PAG Church mwena wa Kĩambere na Michael Njogu nĩ wa Kigogo-ini nginya mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbico Rebecca Tũtongiero ndarathimwo mũno. Asanti sana wa Kigogo-ini na tuthiĩte wega na mbere tukigoca wa theru rũcinĩ rũrũ tukimwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Hello Inoro. Hello Inoro. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Wanguthu kuma Njororokoi. Karibu Wanguthu. Nyũmba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega mbere nĩyo ngoro yakwekenagĩra mũno akenagia andũ a Ngai. Thengi mũno. Thengi, asanti sana geithania Njoro Wanguthu. Nĩ wega nĩ gũtũririkania rwĩmbo namba 2 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ kũgoca tũragoca wa theru na kĩbungo. Hello Inoro. Amoiro. Nĩguo. Nĩ wakinya kũrĩta Israel kwa mũgwa Bidani. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa rabu witũ hana ndũmera atĩrĩrĩ.
Yokani tuthi haria hariku haria saitani atangioka etondo maikara ugururu-ini saitani ndakamutiga ndungata neguo ongeithie mũthĩte wa aria mũkũrimo na mũkũrimo wa mũrũngarũ. Asante. Thank you sana. Ni tugithie wega na mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro na kwambararia watheru na kwihoka watheru na kumwira ni mana ti theru ni agiriire tukimugoshaga na heho ya ingiha. Hello Inoro. Mutua muiru Neguo ona ateri de mwagadia na oru ucio ni munene wa Keiru wa GFS Nyahururu. Karibu munene wa Keiru. Na leo umuthi dikire goko na Ikuru. Neguo Ndĩrorigithie. Rorigithie. Yesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ wanĩire tũgĩgathira tũtigwo nawe arĩu nĩngũkwenda gũkĩra ambe Yesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ndua mũirũ Kuo munene wa Keiru. Dikire Nyahururu goko na Ikuru. Thank you. Toke ucerera my sister ukoragwo hakira kinyorete wo ya wa mucie Magaithia muno. Kumugaithia muno. Thank you muno. Asante sana. Thank you. Ni nane tuthiete wega tukigoshaga watheru kanithane wa Kimurikia Inoro getwovuana wa Inoro ni honokete Jesu ni mwathani na ni ajigwirire thana akandirikana na manati theru na nego kiagira kwagira. Hello Inoro. Atiriri ni hoya rĩakwa kwĩ Ngai ore wambire thĩno na igũrũ ona ũngĩkanyimwo tonga mũingĩ harĩ ndĩitangĩenda ikaga gwakwa ndũkananyime rĩako rĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na onawe koguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo Ngai ndũkanareke ngariganĩrwo. Ndungata Neguo Ndondoka na muno jana mo Kristo rijiro asubukete hamo kwenye tanseji akatakate gaidira gojiri wa generation furniture na maino wa maguru. Thank you. Asante sana. Jeff Moria ni ndakuona na Maureen Sanchez ona John waka Headman na Peter Gituro ona ni dona Erdo gwitwo Joshua Dede Gatia umuthi niguo arekwo licensing. Erdo Joshua Dede Gatia ni muru wa mutigaire Reverend Muna na Erdo Joshua Dede Gatia arekwo licensing kuria PCA Muthithi Church Muranga Presbytery umuthi. All the best my brother na gukiagiria kwagira muno makiria na hena my brother ongi wina ordination yomuthi ugwitwo Reverend Daniel Muiruri Ndonga umuthi kuria PCA Kigumo Church kwa biatha 3 niguo ena igongona ria ordination. And all the best Reverend Daniel Muiruri Ndonga. Andu akirikana licensing yakwa riu ni Sunday no yukite mweri 10 mweri uyu wena na kuria PCA Karen kwambiriria thaa 3 na karibu sana ugoka tugosha watheru hamwe na twire mwathani ni wega. Blessed Karo wajiko wa kuria githiga thengio muno makiria. Hello Inoro. Good morning. Good morning. Kanyo matuguru ari nyojora kwa mwena wa Ndaragwa. Karibu sana rurigithie. Nirurigithie. Mwathani wakwa jakaniria tawa nimetwa thutha nĩ nduma nene rege ũgwati ũhana maiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu wore makomete ngoro-inĩ yakwa ĩragĩoru. Thengio muno muturu wa muiro ngĩikaria harĩa ũru kwa gathanjĩ ndũrũri ndaragwa yothe mathari mwe sana. Asante sana na we pia ubarikiwe sana. Thengio muno makiria na tuthiete wega na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro mucie naguo no tuginotana
ni na tukigira irugo ria keri ni ati ni kuhuteria maundu mana obatie gwika hindi ya githagathago hindi iraigua uritwo ni hinya hindi irarigwo ni atia obati gwika atia na atia ikaro haha macio ni tukura irugo ringi uririkane bia ciaku ciringi nginenge ngiri magana matatu kuria kwa rebesha star 272 star 1 hash goko kwa Inoro ngiri magana matatu ni igwetereire na java muri ogeithanirie Washington. Now introducing Ng'ang'a of Joroge. Karibu and good morning. Good morning, Elder. Good morning to you. God is good all the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Wow, asante sana. Karibu. Ndakuona rucine. Thank you. Wina thayu. Amina. Na horocio no agucokeria Ngai ngatho. Amen. Na ni ndiri na urudio mwega na family yakwa. Amina. Riu no amenya twagitigia kiumia kimwe nigetha riu ukihubwo kola. Ni Sunday ino igi. Ni Sunday ino eroke ya tariki 10. Eni. Kuria kanitha-ini wa PCA Karen. Karen, yes. Na itura riega. Neguo. Itura riri. Neguo. Riu ndikio mibango ikihana atia. Mibango ni miega no irathi na mbere. Ngai ebere. Ngai ebere. Eni. Riu tukire ku muthenya wa Sunday. Neguo. Niga tutigirire no wakihubwo koleo. Neguo. Nigetha ukiambiriria riu tungata officially. Neguo. Kanitha-ini wa PCA. Neguo. Asante sana. Karibu sana. Ni thinashara cia rucine. Neguo. Karibu. Asante na mathaa no uratumenyithia wi guku bururi-ini ona ningi wija ya bururi. Karibu sana uri haria hothe uri uigwe wi haria hagiriire ihinda riria riagiriire ni undu wa gitumi kiria kiagiriire. Amanyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburuka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM. Inoro Oroshine. Thinashara cia rucine go menyithie mamwe ma maria turi na moto ambiririe kuria kaunti-ini ya Mombatha kuria mbeu njithi kaunti-ini iyo ni amwe aria makaragwo matoretio muno ni uhuthiri wa dawa cia kulevya. Aingi ao moigite matonyagio kombo-ini wa dawa icio ni aratao kuma mari na ukuru munini. Matariirie akoragwo ari undu muritu gutiga kuhuthira dawa icio iria maroiga ni imaheaga ucamba na urume wa gwika maundu. Indi mobitha ruhonge rwa Nakada kaunti-ini iyo ni meranire guthugunda mitaratara ya kuhukia uhuthiri wa ndugugu icio toria mwandiki witu kuria Mombatha gicua-ini Francis Madi aratumenyithia. Kaunti ya Mombatha ni imwe ya iria ikoragwo igomeirwo muno ni wendia na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Mbeu njithi kuma gicigo-ini giki mahutitie atia ni uhuthiri wa dawa ici cia kulevya. Turaranirie na amwe ao, uyu haha Alirineti kuma mwena wa Likoni guku Mombatha agitariria uria ambiriirie kuhuthira dawa ici cia kulevya. Mimi nilianza nikiwa form 2 hapo, marafiki nini, sherehe mambo mengi hapo, kila weekend sherehe, kajipata naanza na sigara, hivyo ndo kaendelea tu hivyo mpaka nikafika kwa unga. Sometimes napita na jamaa tu hivyo ile ibadi upate pesa ya kutumia hizo vitu yani. Karama nake aratariria maurito ma kuhuthira dawa ici. Kukaa ile na kutaka kuenuka kuona blackout ya dakika hivi, ukashangaa umetaka kushika ukuta na ndio ukakosea kushika ukuta ukaanguka isha inaangusha kwa barabara na isha inaangusha chini baharini kwa tumekaa maskani na isha pia inaangusha harusini nimekaa kwenye kibaraza, sababu inapoteza na nguvu za macho na huwa inachange akili. Sasa ni tuseme pale huwa ni ile memory yako ya kichwa ni ndogo zaidi ya zile tembe, labda umezirusha kama tembe 10 kwa mfano, apige hesabu hizo ni gramu ngapi, labda umerusha hizo za 25 tembe 10 ambao ni mraba huo, lazima akili italemewa. Marafiki wale wazuri wanakutenga, mandugu, wazazi pia
jamii na kutengana na kuchukulia yani mtu mbaya kabisa. Maroiga dawa ici cimaheaga hinya wa gwika maundu maingi matari na guoya. Hiyo inaweza tachinja mtu hiyo kwa sababu ya kirsi ndogo ambayo kwa inaweza tongelewa na ikaisha. Jambo la pili, hiyo bure tu inakufanya na kutoa uoga, wewe inakufanya yani wewe uko tayari kwa lolote lile kufa yakuni litakalotokezea, haya la heri la shari. Nikitumia najisikia fresh, yani wana kama sasa nikitumia hivi najisikia kama niko UK huko, yani niko majuu yani. Mimi kutoka hiyo na sioni kama nitaweza. Unajua ile mwili ushazoea yani. Sasa nikikosa sijui itakuwaje. Kihonia kia dawa ici ni kiriko. Njĩtagwo Reverend Wangai wa Gacoka, nĩ ndũgamĩrĩire na kada gũkũ Mombasa na ngarũgamĩrĩra Miritini Treatment Rehabilitation Center. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũgitĩra mũrimũ ti gũthondeka, tondũ gũthondeka mũndũ rehab is very expensive, na mawatho marĩa mahĩtũkĩtio no ũndũ ũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũgũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuingire kuria Nyandarua kuria andu a family imwe itũra-inĩ rĩa Oruko gĩcigo-inĩ kĩa Daragwa nĩ matigĩtwo matarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba yao kũmemendwo. Family ĩyo ĩtũngĩtio hathara ĩyo kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda wa eka igĩrĩ ũrĩa maikaraga na gĩtonga kĩmwe itũra-inĩ rĩu, na mũthuri mwena mũciĩ ũcio Charles Macharia ũrĩa ũkoragwo na wathe arenda thirikari kũmũteithia nĩguo ndagatunywo mũgũnda ũcio wake ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratarĩria. Uo niguo kurahanaga itũra-inĩ rĩa Oruko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Daragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa family imwe kũhamũrithio na gũthũkangĩrio nyũmba nĩ thigari na gĩkundi kĩa nyanake gũkĩrĩkana gĩtanga kĩmwe nĩkĩo gĩgũtũmanĩte wĩra ũyũ gũkĩrĩkana mũndũrũme ũyũ na ũrĩa ũrĩ wathe aikaraga mũgũnda-inĩ wene mũgarũ wa watho, ũndũ ũrĩa aikari thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nao mareganĩte naguo. Eka nĩ gĩikaro gĩakwa nĩ kĩa momorio ndĩtoro thaa 11 cia ũtukũ na makĩndutũra na makĩnyingata. Uyu ni mũndũrũme ũyũ Charles Macharia na amwe a family makĩonania kĩgirĩko na kinyamarĩko kĩnene makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria gũcokerio mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa eka 2 ũrĩa maugĩte ahamũrithio nĩ gĩtanga kĩmwe ona thengia wa mũgũnda ũyũ gũkorwo nĩ wao. Te mũgũnda wa Oruko wa eka 2 kuma 1997 na nĩ ndokire ndamomorerwo nyũmba yakwa nĩ directors ũmwe wa mũgũnda ũrĩa twakanĩte nake mũgũnda akĩndunya tondũ ena hinya. Niĩ ndĩ na kĩrĩo kĩnene, ciana ciakwa nĩ ciũrĩte, ndahoya ona ndĩ na mwana wĩ college na ndahoya mũndeithĩrĩrie President William Ruto ũingĩrĩre ũhoro ũyũ, gavana witũ Badilisha ũkaũingĩrĩre ũndũ ũyũ, mũmbunge witũ George Gachagua ũkaũingĩrĩre ũndũ ũyũ, Faith Gitau mama witũ akaunti twendete mũno ũkaũingĩrĩre ũndũ ũyũ. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ ciĩko cia ũhahami mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua cithiĩte na mbere kwĩhĩrĩra mũno cikĩgũmĩra andũ arĩa matarĩ na hinya. Twambe tũrie thirikari kaĩ kwagĩire atĩa gwĩtuĩka cira wa cirwo nĩ athu. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Patrice Mbere thinacara iraĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũkomanagwo na ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni hakuhe nawe kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri
Engoro njega ciyuiretha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na Mũturi wa Mũirũ. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Farmers Choice mari muharini wa mbere kurumbuya kiriora ria mathaini ma rucini, raji ona kana snacks, amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu, ni gikeno kia mahinda mothe. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkĩne BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma Neopalea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe? Leia Premium, nurturing the world. Miaka 22 ti ihinda inini, hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩrĩ wega tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga nĩwe kũraga tũgagũcanjamũra. Ugĩthũrũ nĩ kĩnene heria thũnu mbere wafanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro rĩtũre. Ngai amũrathime na arathima Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tugina
tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no uretikira gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22. Mwikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucio wa tuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka mwikari wa Nakuru karefu mucio uyu wo tuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe ikanitha wa kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa mwiru marugo matano makanitha wa kimuri kia Inoro irongo ria keri wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa kimuri kia Inoro na gutangire gwikire gukwira karibu sana tutwarane wega ikinya gwa ikinya na tugithi na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani na irongo ria keri kanitha ni wake muringe twovuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithetie na akamenyerera na akanombo ya Elizabeth Majenda kuona Olivia Kevas ni ndakuona Kobra na Nsemuge ni ndakuona Shiro Julian wa Jiro ona Audrey Gataka Shombe WPCA Umoja Tacoma Washington tukajira congratulations Grace Nsozade ukete thank you so much Nancy Muge Maureen Wanchez thank you mono makeria ona wa mare wairie kaga kuri arari thank you mono makeria ona wana imwagi thank you William thank you mono Spy Queen asante sana ona kae Roger Nikita Pauline thank you mono makeria ona wa werwa kibodigai ya kuririkane na Miriga Tirima asante sana tugithinabe na kwira Ngai ni mwega maundu-ini mari mothe mari mugitaru wa Daigana Nyuki ona ngajiriko niyo gwetwo Kiriofa wa IPCA no ithe ni IPCA kuria ndima-ini thengio urathimwo ni mwathani waria mokorino ni ndakuona asanti sana tugithi na mbere na kumurikirwo na kwihoka mwathani na kwira mwathani na manatitherwo aturirikane maundu-ini mari mothe aturumbuia atuonekanire na atuhotanire na gikuririkanie ati kuria kwa Wigo ni njira njega njira thurime njira nginyaniru ya gugukua we andu aku gukwira mirigo gutwara kuria urenda guthie na ni ati Wigo riu ni marahe customer cashback mahuthira Wigo na kugia na Wigo the guthie hari ha Play Store kana App Store na tume SMS kiugo Wigo kuri 20425 na nikio turaiga ithuothe Wigo let's go Inoro shesheni hakuhe nawe ni ane jodo rigandirwo ndina ngiri cia kumagana matatu kuria kwa rebesha ni haria ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wahinya star 272 star 1 hash ngiri magana matatu ni ngugwetera cia rebesha na ndegagitha kwa mutakithe me 18 nacio thina ukwere mecirio thake na uigiririki eni riria wina kieha riria ngo igua ta ingi noga hinya muingi ni eagwo ngomiriria ngarathimo ngakinyukia rugendo-ini riria raigua wi mumaku riria raigua rigitwo ni atia na muturire riria rarigwo ni atia riria raigua aca gutirathie wega riria rarigithio ni muturire wathikiriria werorera waigua werwo ukamaka ugatwikira ukainaina ukahauka na ukarigwo ni atia kwe maundu maya mana ungika na magucenjie na makugarure muturire-ini undu wa mbere ni ati riria wina githagathago no makite no ratangika rekereria mwathani give your anxieties to God rekereria mwathani maundu maria maraguthenia na maragutanga rekereria mwathani thina ucio rekereria mwathani murimu ucio rekereria mwathani ruo ruu rekereria mwathani mitangiko iyo rekereria mwathani ibataro riu rekereria mwathani maundu macio maragutanga ni tondu Petro akiandikira andu othe marua make ma mbere 1 Peter chapter 5 verse number 7 na mumurekagiririe maundu mothe maria mutangikagira
tondu ni warumbuanagia na maundu manyu ni kurekereria mwathani mweri-ini uyu wenana maundu maria mothe maragutanga maundu maria mothe maraguthenia maundu maria makurituheire maundu maria makugiteire hinya maundu maria maratuma uigue no kurira no guita maithori maundu maria makurigithitie maundu maria mokite ukarigwo ni urutie na kuna ni urore nako marekererie mwathani tondu niwe utangikagira maundu macio aimini na njira ngugi niwe ugutuhoreria makumbi ma mweri wenana uyu ni wa ithaka wa thungururu Gracie wa Naivasha okiririkana kuria kwa Rebesha ni star 272 star 1 hash ngiri magana matatu ciaku ndi nacio Meri kafuiria mari thiini gitebeba makumbi uonene ikirutana makiihurwo ni kieha onete ta meguthira indi gatagatĩ-inĩ kao muhoreria makumbi aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera ũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno akongagia ngoro ĩrĩa
twari thuthikite mundu muthenia muoyaga kiara-ini kia mathina akamwambararia arianire na nene mukoreria makobe arahuka ukorerie we warareria uho ikamwathikira arahuka ukorerie ugosikorigiseirie nawosakoto menya niwe wakoto mukoreria makobe arahuka ukorerie we warareria uho igagwathikira arahuka ukorerie ugosikorigiseirie muhoreria wa makumbi arahuka uhorerie huo ici turigiceirie na wona twahotwo amenya niwe bahotwo etagwo ithaka wa thungururu na rwimbo rwega rwitagwo muhoreria wa makumbi mitambo-ini ya Inooro FM. Beatrice Wanjiru ni ndakuona, Rachel Njenga ni ndakuona ni akuria kwa YouTube, the baddest kuma Kanjuhio Kirere Kigumo, ona toguo Jeni Mushiri, asante sana. Ona Kennedy Musyoka Dani kutoka Kitui County, asante sana. Ona Dani wa watu ni meni arahuka mwathani uhorerie huo na makumbi maya maturigiceirie maya matugiteire hinya maya maturituheirie muturire. Mwathani turirikane, Mwathani tuonekanire, Mwathani turumbuye, Mwathani uka utuhotanire maundu-ini mari mothe. Ona Nyeke Makanika thengio, ona Daniel Kigoshi thengio muno makiria, ona Mwarimu Njagoni ajira oro ande mutai license services theni wa PCA na ni oro wigie mundu koyo license ya kuhunjia na gwikirwo kora iria koragwo ya white kiko ini na riu mundu agacenjia ritwa kuma elder riu getagwo reverend na theni wa PCA undu ubati kumenya ni ati kanitha wa PCA muthuri wa kanitha niwe elder. Ona mutungatiri ni elder, no ni hari difference ni tondu riu muthuri wa kanitha akoragwo ari ruling elder nake mutungatiri akoragwo ari teaching elder. Koguo ri muthenya wa Sunday licensing ni kuheo license ya kuhunjia na gwikirwo kora iria akoragwo ya white ha ngingo-ini. Riu nigetha thutha ucio ri ordination irumirire kwa ihinda ri etanyiheire mweri umwe. Ini Wanyike Makanika ni ndakuona, anje Mwarimu Njagoni ni wanyita. Riu Sunday no yukite tugacemania kuria PCA Karen Church, Karen Central Parish, kuria kwa mutungatiri Simon Kamande na ni Milimani South Presbytery kwambiriria thaa 3 Sunday no mweri 10 niguo gakorwo igongona gituro igongona ria gwikwo licensing. Asante sana kama ma speaker thengio muno makiria ona gutari uguo gukorwo ndi tent maker uguo ni kuga ati ndikuma kwa Inooro ini mushara nyina kwa Inooro niguo ndiretungataga naguo Ngai. Koguo kanitha wake muri uri oho, kanitha wa kurikirio uri oho, na fuana wa Inooro ndungata ya Ngai muturu wa muiro eguthi na mbere ukorwo guku kwa Inooro FM mucie naguo ni wotugi no tana na nituthiete wega na no ndirakuririkania twaguikia matatha mairathimo na makiroho kwina mbia ciaku ciringi 300 rathi hari ohuragira thimu *272*1# *272*1# hari ohuragira thimu karumiriro rio gutaririo weterere ciringi 300 guria kwa Rebesha maisha ni ciaku. Undu wa keri riria utangikite riria wina manyithina riria unyamarikite ati na riria ndi murwaru Ngaiwa na riria ndiganire na maundu mathi. Riu ri undu wa keri hindi ria wi mumaku no utangikite, pray about it. Hoera undu ucio, hoya iguru ria undu ucio, hoya Ngai, hoya na mathaitha Ngai, hoya Ngai turia maru eta Mwathani, hoya Mwathani umwire maya maundu nimo mathinitie, maya maundu nimo manjagithitie hinya, maya maundu nimo mandoirie na ruo, maya maundu nimo mararigithia, maya maundu nimo kurigite ni atia, maya maundu nimo mandeheire thina uyu.
nĩ tondũ ũngĩthoma Filipi 4:6 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Nĩ kũmenyithia Ngai maũndũ marĩa mwendaga, na nĩ kũgerera kũhoya ona kũmũthaitha. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue ona kũmũcokeria ngatho. Mweri wa mũgwanja ugaga naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Haleluya. Kwĩna ũndũ ũkũgiĩte, kwĩna ũndũ ũkũrigithĩtie, kwĩ ũndũ ũtũmĩte ũrwo nĩ hinya, kwĩna ũndũ ũtũrĩtie na maithori, kwĩna ũndũ ũgũtũrĩtie na ruo rũingĩ. Tarikana na Mwathani Jesũ arĩa kamũgũnda-inĩ ga Gethsemane agĩthiĩ kũhoya, ĩni mena arutwo ake, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũndũ ũcio wothe ũkũritũhĩire na wakũgĩtĩra hinya na ũrakũmakia na ũrakũhaũka, ũraikara ũguo ũgatuĩkĩra rĩngĩ. Hoya Ngai, hoya ona reke twĩre Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, kana tiguo Ruce Mwangi? Ĩno nĩ worship version. Same Records. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, Mushi watu mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, waragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika ũke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhinga kũrĩa no njĩra ĩngĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩaka maitho,
maitho kiugagĩra mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiugagĩra mbecoro-nani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jesu nĩ mũrĩithi ndungata ya Ngai mũturi wa wĩra wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe Indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko ngareirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete wĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuora nĩ woraga ũrathima nĩ ũrathimaga wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku worship version ya rwĩmbo rwa Russe Mwangi mawĩko maku hinya waku nene waku Ngai ndũngĩtarĩrĩka nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti rĩu na hingo ciothe tene ona tene tũgĩkũgoce nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũhotaga mothe ona to ũguo ningĩ geithĩrio mũthuri wĩtagwo wa mwĩruti wa kũrĩa Bibilioni ũgeithĩke mũno wa mũtonya nĩ ndakũgeithia mũno makĩria ona we wothe wĩ mĩtambo-inĩ ona to ũguo ningĩ Ngai aririkane andũ ake amahotanĩre amarũmbũiye na twarane hamwe nao ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe ona hena Reverend Jane Masegathoni Machira
Reverend Jane Masegatho ni mashira omuthe kuria PCA Kabo inegwe na ordination service kwa bia 3:30. All the best Reverend Jane Masegatho ni mashira. Nanse Muge ni ndakuona, Joki wa Karishu wa Beni ni ndakuona, ona Olivia Kevas ni ndamuona na Jeremy Taboine. Habari yake mani wa Murugami Mekuria Rimuru Mutara kwa matogoretio ni dadi wake Mwalimu Kefa na Mutonyi Clement wa Rorua. Othe magia na sadi jaga thegio muno tugithina mbere na kwihoka na gwitikia Mwathani ni tondu Ngai mawiko make ni makugegania, mawiko make ni manene. Ona shiro wa ciana thegio muno mutungatiri wa Reverend Achidiko ni mere Muringo wa ICK Kianyaga na Shirika Monde ni wakuria Kirinyaga andu akuwa mothe njira Shirika Monde amshiro wa ciana thegio andu monde mugeithike muno. Asante sana na Pastor George Gathai wa Saint Worship Assembly kuria Josika thegio muno na guririkania cia View Travel wenda gushera kundu gutiganite ona mahinda-ini maya ma holiday mahinda ma thukuru ihigitwo hatiri undu ungi View Travel ni marakurumbuia wega na ni gusheria kundu gutiganite. No mahurire thimu kana umandikire WhatsApp 0703254254 maundu maku makorwo magirite kwagira muno makiria akuria gwa View Travel ni mambo yote Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni na lejo no gera gushara kuria gwa View Travel ide turagibatara mbia riu bia cikuria kwarebesha na gwiro nathi hari ohuragira thimu *272*1# *272*1# ukahura torio huraga thimu karumira makinya mari ogutaririo weterere 300 nacio thina ukuire mecio thake na uigiririki na no ale makinyete me 10 na metikiritio guthaka na rebesha ni tukia ni BCLB license number 199. Odo wa gatatu hediria wena kimako hedia wenda ciuria nyingi cia muturire na matarania uria fatie gwika you rely on God's strength. Wihoke hinya wa Ngai, wihoe Ngai akuhe hinya, wihoke Ngai umwire Mwathani ne fatairio ne hinya waku, wire Mwathani hinya waku niguo ndirenda, wire Mwathani he hinya nani ni njui ndire hinya Mwathani wa gwitiriria nditisha shaitani. Ugithoma Isaia 41 muhari wa 10 atiriri tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe, menyo make ni undu nie nie Ngai waku ni gukuongera hinya waku, itithero ni ndiguteithagia na tithero ni ndirigutiragira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu. Muruna mwari wa ithe witu riria waga hinya, riria watangika, riria worwo ni hinya ri wihokage hinya wa Ngai. Ngai agaguteithagia, Ngai agagwikiraga hinya, Ngai agakuhotithia ukagia na hinya na ukahota gutoria na gwitiriria maundu mothe na nditi ciothe cia mucukani. Kana tiguo Wachira wa Rukemi.
yokire muno yakubu kwa habari ni aberemire muno naniguo Ngai weinya na magũcithagerio na arĩa marĩ njĩra itire magana nĩire agaikaũna itire moko na nĩciĩhakagĩra itara ũndũ waku no aũne ona twarete mũro ũndũ waku na tũngĩona tũraĩte kwao na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagerio na arĩa marĩ njĩra Sama mulirisiye tema morage Emaora no tumugu matia mwonile Rosidia na hinya no tiwa kungai Nanigwo Ngai we hinya Nama osidhange nionare agarejera Rohaga githithikano makawa mũndũ ũrĩrĩga tekana kũrĩ arĩa ciarĩirwo gĩthirĩria gĩaku no gĩkorwo gĩkĩũruma marigĩrĩrio tuĩke mũthamaki bũrũri na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagerio na arĩa marĩ njĩra Yesua mũrathimio na rĩ mũnini nania hinya no kĩmwameria mĩaka na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagerio na arĩa marĩ njĩra wahereire Isiraeli irio werũ-inĩ ũndũ gũtarĩ mĩgũnda na gũtarĩ mago gũtauraga mbura na gũtatũragwo ũkĩonania hinya no tine waku Ngai na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagerio na arĩa marĩ njĩra Yes, muciene watu ginotana we hinya rwimbo rwa Bishop Wachira wa Rukemi guku ndi kwa Inoro muciene guo no watu ginotana na tuthiete wega na mbere na kanitha uyu wake murikia Inoro twerwo atiriria tumakite na tugatangika turagie Ngai no gutuhe hinya no heanaga hinya no heaga andu ake hinya na ni rumbuyagia andu ake kana tiguo mundu gwitwa Magothe wa Ndegwa na Nancy Muge ni manatitheru Ngai ni atuyaga hinya na ni atuteithagia muturire ukagirira kwagira muno makiria na ndagitari Kamau Araneti mugia na hinya rĩu mweteirwo ni mama wanu Samuel Ndambo Ngugi wa kuma Embu Mugoya na mwake muthika rucio mande Mugoya Embu poreni sana Bobu Mweje MC Samuel Gatia thengio muno urathimwo ni mwathani ona mwarimu Ngotho wa kuria Kanorero na andu akanorero makigeithike muno makiria na ohone na ihenya na ugeithie your sister Karo wa GT Joseph Gakuru wake wa Bogoro athia ni ndageithika muno God bless you na wakihara kiganda thengio ni ndakuona ona toguo ningi ni ndona shosho aruhi ari kuria Boston ona mirengo iri wake vya muthi mukiugira uhoro father wanyu Joseph Mang'ong'o thutha wa miaka 10 kuria huri Mary Mother of God Githurai Ngai amwike maundu mega na muhotanire ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe na ithaa rikihanda ng'ang'a wa Njoroge ni eguka
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Oh yes, na mambo mama ria tuhari ni ate timu ya Harambee Stars mothe niguo irahingũra mbĩtĩka cia CHAN ĩgĩtũkũrana na imwana cia DRC Congo. Barabara imwe kũhingwo na ũgitĩri kũgacĩrithio na njĩra nene gũkũ Nairobi, Kenya ĩkĩiyũkio ramati wa mbĩtĩka cia CHAN ũmũthĩ. Na ũhũthĩri wa ndũgũgio gũtoria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Maciaro mangĩ maingĩ nĩ itharĩ handa na ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe na tuthiĩte wega ũguo na ũthi na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya. Nĩ tũkũhoya irũngo rĩrĩ rĩngĩ kũgerera SMS ya 22989 ona harĩa X @inoro kana @mũturu wa mũiro na kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored ona kũrĩa kwa YouTube ona Rame Diaspora ona Silent Listeners. Tuthi na mbere na kũhoyanĩra hamwe na gũthaitha Ngai atũririkane na atwĩke maũndũ mega na motugi na magegania tukimwoka na tukimwĩtĩkia na tukimwetera. Ndĩra turore ũndũ wa kana rĩrĩa tũmakĩte ũrĩa tũbatiĩ gwĩka na ngĩkũririkania kũrĩa kwa mbeca mbia ciaku irĩ okuo nĩ harĩa ha *272*1# *272*1# weterere ngiri 300 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũndũ wa kana ũrĩa ũbatiĩ gwĩka hĩndĩ ya wĩ mũmaku na wĩna mĩtangĩko na hĩndĩ ĩrĩa yeyũria ciũria nyingĩ, you need to trust God's wisdom, not yours. Wĩhoke Ngai akũhe ũũgĩ no ndũgetiranie na ũũgĩ no menyo ũndũ ũmwe na mbuguĩro yaku, tondũ ndwĩtoria ndwĩtobora maũndũ matikwagĩra ona nĩ hĩndĩ megũgũthũkĩra makĩria. Na nĩkĩo thimo ithatũ ngĩthoma mũhari wa 5 yugaga ehokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigae gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene. Rĩrĩa gwĩkũritũ, rĩrĩa kwĩna mathĩna, rĩrĩa maũndũ mokĩte na makarehe thĩna na makaritũha, ĩhokage ũmenyo na ũũgĩ na wĩhokage Mwathani, ũtige gwĩtiranagia na ũmenyo waku na Mwathani nĩ arĩgũteithagia na nĩ ũrĩtoboraga maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Kana tiguo mũkũrimo wa mũrũngarũ Elio Diburu na Veronica Njoroge na Joyce Maina na Jude Maina ĩra Mwathani njaũra icoki rĩa kwĩona ta njũĩ na ndiũĩ nĩ ĩranogia ndeithia gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkio na rĩrĩa kwĩ nduma. Kubarikiwa nayo. Goshen Records. Chaura ishokirere niranogia. Chaura merigo siade imuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nokekona orubere yakohoyo kahida majohetie ihigoine siakenda na rongopo makeroma maketa diko nawenga kamwihoko ngakuwa negadiru nyina morera goreno nogekona orubere yakohoyo kaina chaura isoki
Etana wanangwa nimiruthi weru-ine Dire dona kehuruko ya kumukira Tumenira miruthi tonua na rigoro ekene Otodo nekuo ithima cia moyo wakwa ciumaga Kirere niranogia chura lerigo siade muri tuire murekera makinya makia magariño neoderi ona orubere dakoyo kahida ndakuhoya ukahitho ngikona uru mbere thengio Shiko Aris mitambo-ini ya Inoro FM uyu ni mucii wa tugi no tana na nitugithiete wega na mbere na maundu mana riria wina mitangiko na ciuria nyingi ona hindi ya wi mumaku ndu wa mbere rekereria mwathani maundu macio mothe maraguthinia otoria Petro andikiire andu othe marua make ma mbere murango wa 5 muhari wa 7 undu wa keri hoera undu ucio hoya fiu wa Filipinya muhari wa 6 undu wa gatatu wihokia hinya wa mwathani Ngai akuhe hinya na akuhotithie otoria Isaia 41 muhari wa 10 yugite na undu wa kana wihoke uge no menyo wa Ngai na ndugetiranie na mbugwiro ciaku ona muno makiria witikie Ngai utigane na thina na ni ugutoria morio wenano no gitura thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria morio na ria roho mutheru amen tuthiete wega na mbere na kanitha wa Kimuri na uthi na mbere na guikia request cia mahoya njitagwo Vuona wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na ngakuririkania ona vocha cia kuthi na mbere na kugura haria ha *272 *1 hash *272 *1 hash weterere ngiri 300 mbeca baribari na igucenjeria muturire na muthuri ugwitwo Steve Mugo wa Davis and Shatrive matigitwo ni mamu wa Osara Nyamuru wa Mugo na nimekorwo kuria mutoine Virgin of Mary Orthodox Church mutoine na Ngai yake muhe thayo na nikorago manwa mutoine akwenda gureti railway station na kwa Steven Mugo Gataru Ngai Mayor Road number 22 muthenya thina shara hwaini na magake muthika Tuesday mweri 5 ahwerwo Virgin Mary Orthodox Church mutoine tha 5 wathikwo gwake mucie tha 8 pore sana kuri family ino ona erodo gwitwo Githuku wa kuria PCA Satellite pore sana nigutigwo ni mutumia wa Kufibi wa Geshi Muge mahinda maya marito make hana maithori Ngai amumiririe na ni muri kigomanaga kuma muthi na weekdays na shara hwaini kuria PCA Satellite Church na mucie tha kenda na kwena memorial service Wednesday mweri 3 tha 11 PCA Satellite Church na mutumia wa Elder Joseph Githuku niwe Fibi wa Geshi Muge agagithikwo Friday mweri 8 kuria Rugai na Kuru County na rohuru kohoro na aria giothe maragerera morito na matigetwo ni andu ao Ngai amumiririe na muhe thayo DJ Mark George Musapere amedojo amekamiza Inoro's finest, DJ McGeorge Musapere. Nani mwingine wewe? Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, gutire mundu wanawona, otiga wegai, nikio ndaunehana, makaine maku Ngai, ore witano imagara, ihora udathimire. Karakere muthenya uyu, tugene morathi mihango yakwa yothe, norerikacira, tumagara magicoka, ikamorathi ngatharithia muthenya uyu, ndoigane murathime. Ndigwitikira kwiroga na ciugo cia kanua gakwa, tondu rurimi ruri hinya wa muoyo na giku, wirathira maundu mega, njuge ndi murathime, yumagara na ngicoka, njuge ndi murathime. Njuge ndi murathime, mihango yakwa yothe, norerikacira,
Muthenya uyu ni murathime na niguo ndautherithia anaenda na Joan Shike wa mama yake Taraji akijira happy birthday kuri dota yake Aviera Atara akihigia miaka 3 akuri akiendagwo ni Ngai na andu na thamwe na birthday Ngai amuonekanire na muthenya uyu ni murathime ukurathimwo muno makiria twarugairwo ngori ringi ni tukorwo tukiingira thiini wa mahoya ni tuguthoma Siraki kama ugastanire ndakuona asante sana na toguo ningi nguririkanie haria bia ciaku iri oho star 272 star 1 hash haria besha weterere ngiri 300 na ni besha farifari ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Yes, Elda. Karibu sana. Asante sana. Oh yes. Niko hapa. Neguo. Na gupamba na mdogo. Ni wega gupamba na vyo. Tondu riu ri. Eni. Nikio ngekire haha. Eni. Ithiro kuigua no ndiramigambia. No ndaigua no uragambia. Nigetha maundu magirire. Ana no tuge na plural ni magambio. Magambio zimu. Eni. Otherwise gutikire na uru. Ona uko gutire na uru. Niguonete mukulima handu. Ageithike sana. Neguo. Itha wa Gitau. Neguo. Na gituonera muthuri ogwitwo first mayor itha wa Chage ageithike muno. Neguo. Muthuri ogwitagwo Kinothia Tool. Neguo. Karagwo kuria Ngong'u. Neguo. Onake ageithikire o hau. Oh yes. Ngemagaithagio guo ri. Ndiakihanda thaa imwe rucini. Neguo na mathaa ni uratumenyithia wiko bururi-ini na nja ya bururi gwata Inooro FM tugithi na mbere na ukungwira miaka 22 yo memerekia mukaru na mugashiru na mukinyaniru na wa kirathi kia iguru. Haha niguo tukumenyithia kora mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Inooro rũcinĩ. Timu ya Harambee Stars omothe niguo irahingura mbitika cia CHAN igitukurana na imwana cia DRC Congo barabara imwe kuhingwo na ugitiri kugacirithio na njira nene guku Nairobi Kenya ikio kiora matu wa mbitika cia CHAN omothe na uthiri andogogio gutorio kana dohuthiri wa andogogio gutoria mbeu njithi kuria kaunti-ini ya Mombatha gicua-ini. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flare, another tremendous save. Tulikuwa tumesema wines and spirits, supermarkets zingine hizi zote hizi watu wafungue kama bar. Kama ni saa 11 wote wafungue saa 11. Nikitumia najisikia fresh, yani wana kama sasa nikitumia hivi najisikia kama niko UK huko, yani niko majuu yani. Kinene athuri ingi ungiona wa mbere mangiremwo ni kuruta wira na ni maranywa njohi na ni marahuthira drugs, no kinyagia inevitable uhoro wa insecurity ugi tondu wa mbere indo icio igo cost mbeca. Na nida okida momorego nyumba yakwa ni director asi umwe wa mugunda wetu akante nake mugunda akidunya tondu ena hinya ni ndina kiriro kinene ciana ciakwa ni ciurite. Etha imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge turambiriria kuria iharo-ini. Harambee Stars iko juu. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flare, another tremendous save. For every game you win, yeah, every player here gets $1 million, yeah. For every game you draw,
half a million. Mimi kama mwana Kasarani natambua huu mchezo, tunaongojea sana sisi kama watu wa Kasarani, manake ukija hapa kitu ya kwanza uchumi utakuwa umeimarika. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. Right, na betika cia CHAN iria cirambĩrĩrie mũthenya wa ira bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania iratonya ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ Kenya nĩyo ĩraiyũkia ũramati wa betika icio kũrĩa ngucanio igĩrĩ igũthakĩrwo gũkũ Nairobi. Ngucanio ya mbere nĩ gatagatĩ-inĩ ga timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩrĩa ĩgũthaka na imwana cia DR Congo kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani. Betika ĩno ĩkwambĩrĩria thaa kenda mĩaraho ya ũmũthĩ a Kenya magĩthingatwo kwĩyumĩria nĩguo kũhũra njeki Harambee Stars. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Betika cia CHAN irambĩrĩirie mũthenya wa ira bũrũri-inĩ wa Tanzania, timu ya Tanzania ĩkĩnyita ũgeni timu ya Burkina Faso kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa, harĩa Tanzania maronirie kanyoni wa ng'ethe timu ya Burkina Faso thutha wa kũmarĩma bao 2-0. Katika nafasi Abdul Suleiman Sob, golikipa Laji Ibrahim Sanu anaweza kabisa labda kwamba kufungwa goli la kwanza la mashindano. Bao cia Tanzania irafungirwo ni athaki Abdul Suleiman ndagĩka-inĩ ya 45 kugerera mukwanjo wa penalty, gũkũ nake muthaki Ti Hussein agĩbunga bao ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 72 na gũtiga timu ya Burkina Faso mekonotete. Gũkũ bũrũri-inĩ betika ici igũthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, harĩa timu ya bũrũri wa Kenya mekũmenyana na timu ya kuma bũrũri wa Congo mathainĩ ma thaa kenda cia mĩaraho. A Kenya makiuga nimetereire betika ici na hiki. Kwa hii venye tumechukua jazi hapa tunaenda kuwin game ya kesho, na timu Kenya iko sawa, fans pia tuko sawa, tunatokezea kwa wingi sana. Betika cia CHAN irathakĩrwo mabũrũri-inĩ ma Kenya, Tanzania na Uganda, harĩa Eddie Akagi maugĩte no nginya marũgamie mĩago ĩngĩ yao na gũbuatĩrĩra betika ici iria igatirihwo mũico-inĩ wa mweri ũyũ wa kanana. Handũ-inĩ Hainoro FM tũgĩkũmenyithia betika cia CHAN kuma gũkũ Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene gũkũ Nairobi rĩrĩ Kenya ĩraiyũkia ũramati wa ngucanio cia mũbira wa magũrũ cia CHAN, na borithi marangĩire iwanja cia Nyayo na Kasarani kũrĩa betika cia ũmũthĩ igũthakĩrwo. Ihinda-inĩ rĩu barabara nyingĩ gũkũ Nairobi nĩ itanyĩtwo kũhingwo mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo kũhe mweke ngucanio icio. Hamwe na barabara iria ikũhingwo nĩ Thika Super Highway, ahũthĩri a barabara ĩyo makĩerekerio barabara-inĩ ingĩ cia riunĩro. Ona barabara ya Mombasa Road no ĩrĩhingwo nĩguo kũhe mweke athaki na macambĩki gwĩkinyia kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo matarĩ na mĩhĩnga. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna nake ũratũmenyithia ici makĩria. Mathaa manini tu mbere ya ngarangano cia kerĩ cia betika cia CHAN iria irathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Moi Sports Center Kasarani hamwe na kĩharo kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, ũgitĩri naguo nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Raymond Omolo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ. We have a contingent of more than 2,000 police officers, and these are from all the formation, the anti-terror police unit, the DCI, NIS. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen agĩthingata othe arĩa mekwĩyumĩria iharo-inĩ ici gwĩthema gũkĩrũka mawatho ma kũramata kabira ta ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ ngwatanĩro ya kũramata kabira gĩtaro-inĩ kĩa Africa nĩyo CAF hamwe na ĩrĩa ya thĩ nĩyo FIFA. Tumeweka polisi wa utalii wengi pia wa kusaidia wageni kutoka nchi zingine kuwaeleza sehemu wataenda. Kamanda wa borithi kaunti ya Nairobi George Seda akiuga iceceni cia gũthũrima andũ mbere ya maingĩrĩte kĩharo-inĩ nĩ cigithĩtio kũigana, agĩkinyĩria no mũndũ ũgũrĩte tigiti ũgwĩtĩkĩrio kũhĩtũka iceceni cia mbere cia ũthũrimi ũyũ. Let's take an example of Kasarani. Checkpoints are all going to be at Boroisambu roundabout. You are not going to beat that area without a ticket. Kwanza tumeweka
CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote. Ihinda-inĩ riu nake President William Ruto athingatĩte mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩria gwĩthema mũhũyũko wa kĩũteti na ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ona nĩ mũgarũ na mawatho ma kũramata mbĩtĩka ici. Until 30th of this month at the finals, our party is Harambee Stars. All of us, all the other parties, tuweke chini. Our party is Harambee Stars and our slogan is Stars must win. Maya mothe maroka rĩrĩ ona mĩhang'o ya ũkui ĩgũtubio barabara-inĩ nyingĩ cia kũingĩra Nairobi, amu gĩcunjĩ gĩacio na kĩrĩa kĩhĩtũkagĩra hakuhĩ na iharo ici nĩ ihingĩtwo. Barabara ya Mombatha ĩrahingĩrwo kuma mũthiũrũrũko-inĩ wa Lusaka nginyagia ũrĩa wa Bunyala. Arĩa mahũthagĩra gĩcunjĩ kĩu makĩendwo kũhũthĩra barabara ya Likoni Enterprise harĩa General Motors, ona kana riunĩro rĩa Southern Bypass hakuhĩ na mũkawa wa Ole Sereni. Gĩcunjĩ kĩa barabara ya Lang'ata onakĩo kĩhingĩirwo mũthiũrũrũko-inĩ wa T-Mall, arĩa mahũthagĩra gĩcunjĩ kĩu makĩendwo kũhũthĩra barabara ya Raila Odinga kana nĩyo Mbagathi Way kwerekera nginyagia ĩrĩa ya Valley Road. Ahũthĩri a barabara ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Thika makĩendwo kunĩra barabara ya Kiambu makinya Banga-inĩ merekere nginyagia Ruiru na gũcoka gũthiĩ na mbere na thabarĩ yao. Arĩa mekũhũthĩra barabara ya Parklands megũkinya mũthia wao Allsops makĩendwo kunĩra barabara ya Babadogo nginyagia Gomongo. Yeah, we shall just bear with it. Once we are done, we shall normalize our standards. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam Njuguna. Harambee Stars iko juu. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flair, another tremendous save. For every game you win, yeah, every player here gets $1 million. Yeah, for every game you draw, $500,000. Mimi kama mwana Kasarani natambua huu mchezo, tunaongojea sana sisi kama watu wa Kasarani, manake ukija hapa kitu ya kwanza uchumi utakuwa umeimarika. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. Right, tukiuma iwanja-inĩ rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. 1 in every 20 youth aged between 15 and 24 years are currently using alcohol. Mũgĩkũyũ anyuaga njohi ena mĩaka 40, tondũ ũngĩaruire wĩna mĩaka 20 ũhikanie, ũkanyua njohi mũrũguo akĩhikania. Ona ningiuga njohi ĩyo ĩninwo biũ, tondũ nĩyo yanina anake aitũ biũ. Mangĩrathuthuria matwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa muonete rĩ, thĩna wĩna White Spirit kana nĩ supermarkets kana wĩna petrol station kana wĩna bar kana wĩna kĩ, thĩna nĩ mũnene gũkĩra ũguo. Njohi icokio thĩinĩ wa irabu nĩgetha nacio irabu yote kũrĩha license cia thirikari nĩgetha tũhote gũtwara Kenya itũ na mbere. Ona nĩ kinye thate nĩ mambĩrĩrie kũnyua na thate. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Naivasha John Michael Jenga Mũtutho nĩ ũmwe wa mbunge arĩa manathondeka watho wa kũnina ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtutho athugundire watho ũcio na kũhĩtũkio nĩ mbunge mwaka-inĩ wa 2010 ũgĩtarĩria mĩtaratara ya ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi bũrũri-inĩ, na maobitha a thirikari arĩa mehokeirwo gũkinyanĩria watho ũcio makoretwo makĩgonderera na kũrikia bũrũri ũgwati-inĩ wa hathara wa njohi cia ibango. Jathani Kamau nĩ aramũrĩka watho ũyũ wa Mũtutho na kinyi. Watho wa Mũtutho wa kũrona njohi cia ibango hamwe na ũnyui ũtarĩ na kĩharĩro nĩ ũmwe wanakorwo ũkĩonekana kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire makiri ma magana ma mĩciĩ bũrũri-inĩ. Nĩ watho hetũkirio na kũhĩmbĩrio nĩ ambunge thĩinĩ wa mbunge ya 10 mwaka-inĩ wa 2010. Mũtutho ũrĩa wacagũrĩtwo ta mũmbunge wa Naivasha gatagatĩ ka mwaka wa 2007 na 2012 athugundire o kuma kũrĩ ũthondeki wa njohi o nginya kũrĩ anyui. Ũramati wa ũheani wa marũa ma kambuni cia gũthondeka njohi thĩinĩ wa watho ũcio waheirwo kamĩtĩ gĩtongoria nĩ wathani wa matũra, anene a borithi, maabitha ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mũingĩ matũra-inĩ. Watho ũcio ningĩ nĩ wekĩrire mũkana wendia wa njohi hakuhĩ na cukuru kana mĩciĩ ya andũ. Ningĩ supermarket cibatiĩ kwendia njohi ciao handũ ciana citakinyĩtie mĩaka 18 matangĩhota kana gũkinyĩra, na ningĩ mandĩke mũkana gũtirĩ mwana wĩtĩkĩrĩtio kũgũra kana kwenderio njohi. Ningĩ irabu oro hamwe na nduka cia kwendia njohi nĩ ciĩkĩirwo watho wa kũmagiria kwanĩka njohi handũ mũingĩ kana andũ mena nja marona, kũrĩa faini ihĩtia rĩrĩ nĩ kĩoho njera gatagatĩ ka mĩeri 5 na mwaka ũmwe, kana mbeca baribari gatagatĩ ka 50,000 na 100,000
na rimwe. Ningĩ watho ũcio nĩ ũkanĩtie mũndũ kũnyua njohi na kuonekana agĩtũgũga barabara-inĩ na kunegena, na mahĩtia maya no matume mũndũ ohwo njera mĩeri 3 kana faini ya shilingi 500. Tulikuwa tumesema wines and spirits, supermarkets zingine hizi zote hizi watu wafungue kama bar. Kama ni saa 11 wote wafungue saa 11. Tulikuwa tumesema watu wasitumie pombe ndani ya magari wakati wanasafiri, wakati wanafanya mambo yao, watumie barabara kwa usafiri, lakini si kwa anaza za pombe. Naona mũndũ angĩnyitwo maita 3 rungu rwa mwaka ũmwe, mũcirithania no amwathe athiĩ thibitarĩ wa rehab, gũkũ na wendia njohi magĩkĩrĩrwo mũkana wa kwenderia mũndũ ta ũcio njohi. Watho ũcio wa mũtũthũ ningĩ nĩ ũreganĩte na abitha wa borithi kwenderio njohi ena nguo cia wĩra. Naguo wendia wa njohi cia ibango na itakinyanĩire ikĩro, mũndũ no ahũrwo faini ya shilingi milioni 10 kana kĩoho kĩa njera kĩa mĩaka 10. Kũringana Kamau Casten kuma Njoro na Geoffrey Gĩcũĩ kuma Moro kaunti ya Naikuru, maugĩte wagi wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka maabitha a thirikari nĩ gũcokia mbara ĩno ya corona njohi cia ibango kwaga kũhotanwo. Rĩngĩ kĩũria tũthondekerwo mawatho marĩa mathondeketwo makinyĩrĩrio kũringana na ũrĩa magĩrĩire gũkinyĩrĩrio, nĩgetha o ũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkwo ũgekwo igũrũ rĩa watho ũrĩa warĩ ho. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno na harĩa tũngĩninĩra njohi ĩno haramu, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũnina njohi icio no ũngĩtũmĩrwo nĩ OCS, nĩgetha OCS erwo itũra-inĩ rĩake rĩaiguĩka atĩ kwĩna njohi, kwĩna kũndũ kũrenderio njohi na ti license, na ti njohi ĩrĩa license, na ti njohi ĩrĩa njega. Itũra rĩake gwakorwo kwĩna anake mararĩo thaa 1 ya rũcinĩ, thaa 3 ona matirathiĩ wĩra, auge nĩkĩ kĩratũma na kana njohi ĩyo ĩrendio kũ, tondũ ũcio nĩwe wĩna macinarĩ no ti cibũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa ũnyui wa njohi cia ibango ũthiĩte na mbere gũthegea na gũcũngĩrĩria hathara nene kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ ũnyui ũcangĩire mbara cia kĩmũciĩ, wĩici na kũngĩ ona hathara ya ikuũ, na atongoria a kĩndini makoretwo magĩthagania cikaro na athuri arĩa nĩo matoretio mũno nĩ ũhũthĩri wa ndũgũgio ũcio kaunti-inĩ ĩyo. Tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya athuri kwarĩrio na kũheo motaro nĩ atarani megatũ, muoroto arĩ kũrehe ũrũngĩrĩru mĩciĩ-inĩ o hamwe na kũhukia ũmaramari ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ ũnyui wa njohi. Ndeto iria mwaigua ndĩmwĩtire kũmwĩra nĩ ndĩmwendete, na kũmwĩra nĩ ndĩmwendete maũndũ maya mũrathomithio nĩ tondũ nĩ nyendaga andũ arĩa nyendete onao makorwo na maũndũ mega, kuma mũciĩ nginya mũndũ ũrĩa arekua na gũkũ nja. Itaguo mũndũ ahekaga gĩtĩo wehe, no ndũngĩheo gĩtĩo angĩkorwo we mwenyewe ndũhete. Ũguo twambĩrĩrie kwĩhe itĩo ithuĩ enyewe ta athuri ta anake, nĩgetha na gũkũ nja twĩke atĩa tũheo itĩo. This is a wake up call. No mwaka mwambĩrĩrie kũhoera family cianyu ũkarehererwo kĩ ona ũici ũyũ twĩnaguo. Athuri mwacoka harĩa mwacoka mwamenya atĩ nĩ inyuĩ athuri na nĩ inyuĩ agitĩri mĩciĩ na nĩ inyuĩ agitĩri ona community. Ũici ũcio nginya mĩciĩ-inĩ gũtigũkorwo, nginya ũici wa ngũkũ nĩ ũgũthira. Kũringana na mũtungatĩri Isaac Mathenge, mĩcemanio ĩyo nĩ ya bata mũno matũũra-inĩ, haha agĩtarĩria marĩa macũngagĩrĩrwo nĩ ũnyui wa njohi. Nĩ ũkũigua mbũri nĩ ũrire o mbeca icio ikanyuo, nĩ ũkuona andũ makĩrĩra na makĩrĩra mĩka mũno tondũ kũrĩ hurumbarũ ĩroirwo na ĩrairwo nĩgetha ĩtuĩke ya gũthiĩ kũnyuo njohi. Nĩ ũgũkora thimũ ya mũndũ nĩ ĩroirwo yendio nĩgetha mũndũ ũcio akanyue njohi. Koguo nĩ kũrĩ na ũhoro wa ũciano mũnene mũno, ũtũmĩri wa njohi gũtarĩ kĩharĩro na ũici ũrĩa ũthiaga na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ. Fatĩrĩ David Mũnyeki ũrĩa onake akoretwo mũbango-inĩ ũcio augĩte gũtangĩgĩa na mũbango wa kũhũrana na ũnyui wa njohi makĩria iria ngananie matũũra-inĩ, kũrĩ na ũgwati wa mĩtugo ona ũgitĩri kũhagũka na gĩkĩro kĩnene. Athuri aingĩ ũngĩona wa mbere mangĩremwo nĩ kũruta wĩra na nĩ maranyua njohi na nĩ marahũthĩra drugs,
no kinyagia inevitable uhoro wa insecurity uge tondu wa mbere indo icio cost mbeca undu uri ungi matire na physical ability ombe ni ciraio muthuri ungikorwo ati watinda ukinywa njohi kana unyuite drug ona kungiugwo bure ndungikorwo uri a weapon kana ndungikorwo uri uhoti wa kugeria kurwa na thu iria ciroka. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Riboti yo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ĩithiranĩte nĩguo ndũkona matemo wona ciahanda thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngwĩhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũtũrĩ wa mwĩrũ wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Hihi nĩkĩ kiu kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega iria wanarĩa? Nĩ mĩtheko, wendo na gĩkeno kĩrĩa irehaga. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Tuakiatia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na diamond ring na fridge. Salale. Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? It's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ngata ya Ngai mũtũrĩ wa mwĩrũ marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Rũgo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana rĩu tũ irũngo rĩa gatatũ
riri twina mahoya thi na mbere na guikia request ciaku cia mahoya kugerera 22989 kuria kwa X ni @inoro kana muturu wa Moiro kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai muturu wa Moiro blessed and favored ona toguo ningi ona aria me silent listener ona aria mwi diaspora ona kuria kwa YouTube kuria twi live. Thank you, God bless you. Tugitwarana wega ikinya gwa ikinya na guririkanie maundu-ini mari mothe kurwagira na Ngai mbere ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugina ni tukuhoya tukumaniria ni tugwikira na hinya hamwe ni tukwihokera Ngai maundu maitu mothe na tumurekereria na turumbuya ndukariganirwo kuria kwa rebesha kwina mbia ciaku ciringi 300 urathi haria uhuragira thimu-ini ukahinya *272*1# *272*1# wetereni ni kugwetera ciringi 300,000 Kenya shillings. Kenya be guguthukia kuria kwa Wigo ni tondu riu kou ni kwa andu marakuona offer na uigirereki na ni ati to uguo customer mahuthira Wigo ni maracokerio cashback. Download Wigo guthii haria ha Play Store kana App Store kana utume SMS kiugo Wigo kuri 20425 na nikio turaiga Wigo let's go. Oh yes, ni maundu mauka mechonjo kabisa. Shesheni hakuhe nawe Edi haria hothe uri karibu riu twiharirie tuigue rwimbo rwa gututongoria tugicoka tuigue kiugo gia gututongoria nigetha tuingire thiini wa mahoya na tuhoe Ngai hamwe turirikane na twike maundu mega. Na ndirongeithie mwarimu wa Sunday School ya ICK Kibuge itwaga Turi location tagwo Mama Sam kana Jerry wa Rahabu ndaumaga mitambo-ini ya Inoro arathimwo muno ucio ni Savashi Nume tabe blessed we taithia state thika twarithia boda twarithia ngari Joyce Hati ni ndirakuona kama ugo monge wa Ikino Githunguri Mary Mwangi Sandizana ni aria mari kuria live thiini wa Facebook na toguo ningi ona kuria kwa YouTube ni ndirona shirika mekuo Kigoshwa Imeri. Good morning Patrick Kifari watu wa Nyandarua Kinago Vujabine tuko pamoja. Bernard Jega kuma Uganda Gayaro kuririkana ona Rachel Jega ni ndakuona tugithi na mbere na kwihoka Ngai uyu uririkanaga andu ake na kamarumbuya maundu-ini mari mothe. Mwashi Jeremia Theme ndwike mofaya karibu sana tutwarane ikinya gwa ikinya na tumaniririe hamwe ona muthiri gutwa Samuel Waru wike Mathara wa Inoro Buchari kuria Gatura ngithire nyina wa Mugo na family yaku yothe thengio muno makiria na Miriani Mburu wa kuria Githugu nturarikana mavanyu mukuru wahone na ihenya na ruo ruingi muno rwa kuguru Ngai amuririkane na twe amwike maundu mega ni tondu Ngai ni mwega na ni mitugi na ni muiguatha na ni ari hinya na kwe mikore koretwe kiya mota cia andu ta riu Njoki wa Ndungu ni yitwo mota igire mweri uyu imwe ya 45 horsepower ya gwatura mbao na ingi ya 20 horsepower ya kurima Ngai akiririkane Njoki wa Ndungu na mareko wa kuria Kabuge Kimende mugaruruke na mwirire na menye nduko cia muici ni 40 ikifika ya 40 unapatikana. Felista Abuti thegio muno makiria na John wa Kahedimeni atiri odongi na guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana Inoro FM keri twithagathaga tuigire mahoya-ini na haria hare besha *272*1# *272*1# ina ngiri 300 cia kurucini ruru wa umuthi. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩondehaga mateta na mabata makwange iturura amundu nogagione niona ingĩgwĩta norimu nĩyuago kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora
Nyugegagia ngoro yaku muthenya ingiriganirwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ngagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ara na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩrĩire tarora tarora nyugegagia ngoro yaku mũthenya nyugegagia ngoro yaku mũthenya Kunjura ngona wega wakusaka Gutura waku nduinagĩra nyimbo Nindira waga mawĩko matuko nduwe wama Warathima mundu ndangĩhumĩka Tarora tarora Ũtugi waku rĩu nyingĩrĩire nyugegagia ngoro yaku mũthenya nyugegagia ngoro yaku mũthenya tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩrĩire tarora tarora nyugegagia ngoro yaku mũthenya nyugegagia ngoro yaku mũthenya tarora tarora wone niugegagia ngoro yakwa muthenya tara wone ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire na niugegagia ngoro citũ muthenya gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani twĩ mweri wenana arutwo arĩa othe marahingire thukuru karibuni kiumia gĩkĩ na makĩgĩa na mahinda mega na holiday njega na ihinda rĩakinya rĩa kũhingũra thukuru wa mweri ũyũ Ngai agĩkorwo nao na atwarane nao na meke maũndũ mega na monekanĩre na twĩ live kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM ũndũ ũmwe na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored ona kũrĩa kwa YouTube twĩ live ona toguo ningĩ ona silent listeners arĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ nja ya bũrũri Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega ona makonda ona arĩa mekĩire athia ao mĩtambo ya Inoro FM Ngai amũririkane na amwĩke maũndũ mega na amũrathime na amũkinyerie wega wake na kwagĩra o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũgoce mwathani na tũmwambararie na ngũririkanie mbia ciaku 300 ciĩ gũkũ harĩa ha *272*1# ndũgatĩre ho *272*1# rumĩra makinya marĩa ũgũtarĩrio kũrĩa kwa Rebesha na warũmĩrĩra weterere ciringi 300 nĩ niĩ gũgwĩtĩra cio thina gũkwĩra meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki na arĩa makinyĩtie mĩaka 10 na metĩkĩrĩtio na Rebesha nĩ hĩtũkie na ĩga telefoni BCLB license number 199 na thaburi ya 38
yaragia horo wigie itindika ona horo wigie mwathani ona moyaga githaitha Ngai muno ni tondu wa maria onete na rimu hari watu endi wandu na watu endi tukuhoya mwathani atiriri Jehova ndukandiganirie Ngai wakwa tiga kunjikara haraya hiuha kundeithia we mwathani o we uhonokio wakwa gatagati-ini ka maundu mothe mwathani ndegugutiganiria mweri o wenana mwathani aroaga uikara haraya mweri o wenana aroguteithia uka Jesu kanigo etereire uko muthi uyokire iriria ngoro yakwa miyuri ena thayo niguo baba ndori emothema athi orutaga athi ni ikiara-ini kia mauti ukama barari aniguo mari yani ene na niguo Ngai we Ngai utahana mundu niguo riu ndenda tuhoe rucini ruru wa muthi kanitha-ini wa Kimuri tukikatwe mweri wenana na 8 yathagiriria horo wa kiambiriria kieru na tukiwa kiambiriria kieru muturire-ini ona ningi rugendo-ini rwa witikio na ndarikia kuhana kuhana mekwenda kuhonoka reke ituhoe nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha nitwagukumia Ngai thagio ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera ona hinya waku uhoti waku na icoka ciaku mwathani ni citumite tukinya mweri wenana gatagati-ini ka maundu mothe turutite kuraya mwaka wa 2025 riu na mieri atutigarĩtie ni minini muno ya mwaka wa 2025 gukira ria hitukite nitukwenda gukwihoka na gugwitikia ona riria kwinduma nitukwenda gukwihoka na gugwitikia maundu-ini mari mothe nitukwenda guguthaitha mwathani uturekere na ututhambie na thakame ya gaturume nitukwenda gukuhoya mwathani uririkane umwe witu tuoera no turekere mehia na mahitia maitu na waganu witu mwathani tuthambie na thakame ya gaturume igongona riri na ihwa riri rwetikirika mwathani urwetikira gutuigua mahinda-ini maya mwathani Ngai nitukwihitie tweka maundu mataukenetie na tukaga na tugagarara njira ciaku mwathani Ngai etikira gutucokereria njira iria no turekere mehia na mahitia maitu mwathani ni wega Ngai tukigoma na thuri atumia anake na airitu na ciana mwathani twina mabataro twina mo tukwenda gukumenyithia mwathani tukwenda gurikanira nawe tondu niguo wendaga mwathani etikira guthaithika etikira gutuigua etikira guturirikana etikira gututhikiriria uka mwathani we mwihoko na mwigitio na thayu na hinya witu no hoti witu mwathani ukana nigetha tutongorie no tutereve no turiithie no turangire uka mwathani urwe bara citu ciothe thiini wa ritwa ria Jesu mwathani muigua tha na mutugi kurukira ngoro cia thuri atumia anake na airitu na ciana kurukira ngoro cia ria kurwa ria gimari aria nini na ciana cia ngenge ukarugo turumbuye no gomane na mabataro maitu mwathani Ngai nitukwenda nitugwetereire nitukwirigiriire mwathani nitukwihokete mwathani gatagati-ini ka maundu mothe etikira guthaithika etikira gutuigua na guturirikana ikurukira micii ikurukira ihiko ikurukira aria singles mwathani Ngai ikurukira na aria ritu mohoke wega ona aria matari ciana marathime nacio mwathani gia kuria gia kunyua gia kwimba na ikaroro turirikana nacio kiambiriria-ini giki kia mweri tuteithie twigomania muturire o mwathani turihe mathire turihwo twigomanie biru mwathani kwirihira mwathani twigomanie gutungata na kurumbuya aria matehotete thiini wa ritwa ria Jesu na tondu thahabu na betha ni ciaku mwathani tutuge nacio tuteithie mwathani gukwihoka na riria kwinduma tuteithie gugwetera na gugwitikia mwathani tuteithie gugutanya na kwihokera maundu maitu tuteithie mwathani gugweterera ni tondu ni uri thana ni uri hinya wa gwika maundu manene na gutari uguo Ngai mwega na Ngai mutu gatagati-ini gaitu kwina arwaru amwe mwathani me wodi aria angi maroretio thieta angi maroretio thibitari angi me ICU aria angi me HDU angi me wodi mwathani angi mararigitirwo nja wa bururi na kwera mitunde ria Jesu ahurirwo ni rwamukagira uhonio mwathani twahoya kuhonio twahoya uhonio twahoya uhonio mathina ma mutwe ma marungo ma kansa ma gutengera thakame cukari arthritis mirimu ya nda mirimu ya marungo mirimu ya ngoro HIV AIDS mwathani Ngai gutengera thakame murimu wa cukari na mirimu iria ngirwaragwo ndaria kiugo kia uhonio kuria yothe me mitambo-ini rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu ona ririkane arigitani no maheage uge no menyo no taukumakira ironda nawe honagie ni tondu withana wi hinya na wi mutugi atagati-ini gaitu kwina andu matigitwo ni andu wa mwathani Ngai no kiriro no maithori no ciuria nyingi cia muturire na tondu we niwe wina kiugo kia muico mwathani no we wina icokio iguru rigie kuruga kwendwa wa mwathani uromomiriria uromahe thayu uromahe hinya
ona gwitiria nditi ya gutigwo ni andu a mwathani Ngai umahotithie mwathani gugwetagira na gukwihokaga thiini wa ritwa ria Jesu ni uri tha ni uri hinya ni uhotaga ni wikaga ona riu no ugwika in Jesus name. Ngai mwega na Ngai mutuku andu matari mawira na methete ihinda iraya mwathani Ngai na mahoera mwathani umathondekere njira magie mawira megomanie muturire u ona biacara iria maruta na mara maruta magie na umithio ritwa ria kuregocwo na rikumio na ria barario witha wi hinya na wi mutugi mwathani mathukuru ni mahingitwo mwathani tukwenda kuregereria rutu othe riu mahingite mathukuru mwathani umamenyerere umagitire umarangire umonekanire mwathani Ngai ona mahinda ma kuigwo gwa thukuru umeheranie na maundu moru mwathani Ngai ona ihinda ria gucoka thukuru ria kinya kuma mweri 25 mweri uturi uheane school fees na mabataro mao mothe arutani othe maririkane mwathani ona aciari na areri thiini wa ritwa ria Jesu turangire tugitire no tumenyerere mogwati ni maingi mitino ni mingi ruo ni ruingi mwathani Ngai o Ngai waria mari muetekera guthaithika etekera guturirikana etekera mwathani Ngai igukana gutuonekanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ukamwathani riu na nigetha tuhotanire ukariu mwathani na nigetha rumbuia andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi ndirikana mbiraro birithi na arangĩri na arĩa othe maigaga ũgitĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai mwega na mũtugi na mũigua-tha ũka rĩu na hingo ciothe na rĩu na maũndũ-inĩ marĩ mothe tene ona tene ũkotũrũĩrĩre ũkotũrũmbũiye mwathani Ngai rĩu na hingo ciothe tene ona tene twarana na ithuĩ rĩu na hingo ciothe Ngai mwega na mũtugi na mũigua-tha mahinda-inĩ maya nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka mũno Ngai ni tondu Ngai waria mari muoyo kwina andu matahitwo ni maundu na iundu mwathani angi magatahwo ni njohi dawa cia kurevia gayism lesbianism masturbation na maundu maria mangi mwathani twaregana na maundu maria mugaru twaregana na maroho moru twaregana na maundu matwagiria andu gwatini twaregana na mwathani na cioho icio cia kiroho twaregana na cioho icio njuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaingatithia twaumũrithia maroho moru maria matwaragĩrĩria andũ aku maũndũ-inĩ moru mwathani Ngai cenjia andũ aku no magarũre ũkana nĩgetha wĩonanie ũkana nĩgetha wohorithia andũ aku arĩa matahĩtwo makanyitwo mĩgwate nĩ maũndũ na iũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩwe mwĩhoko we nĩwe mwĩgitio we nĩwe kĩrĩgĩrĩro we nĩwe hinya witũ nĩwe thayũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua-tha itiga kuririkana bururi wa Kenya twauneana moko-ini maku mahinda maya mwathani Ngai kwina maundu maingi ciuria nyingi cia muturire mwathani Ngai uhoro wa economy ya bururi muturire kurituha mwathani utongoria wa bururi ona maundu maingi marekwo ukoturirikane ukaiguire tha bururi u mwathani twahoya kiambiriria kieru twahoya kimera kieru twahoya muturire mweru uthamaki waku uroka wikwo Kenya utoria wikagwo kuu iguru thiini wa ritwa ria Jesu mwathani hutia ngoro cia othe mehokeirwo matongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mwerekero ũrĩa mwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kaikana President Daktari William Ruto Munyinyi wake Kithure Kindiki tukiririkana cabinet secretaries principal secretaries tukiririkana mwathani governors na nyinyi au senators mwathani Ngai tukaririkana bunge na MCA na arĩa othe mahetwo ũtongoria mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro mwathani twahoya ũrũmwe twahoya wendo twahoya kugacira twahoya gukura gwa bururi uyu twahoya gutongorio wega twahoya kumenyogerirwo maundu-ini mari mothe niwe thiini wa ritwa ria Jesu twarana na ithuĩ ikara na ithuĩ thiania na ithuĩ tũrania na ithuĩ tumenyagirire turuagirire tuhotanagire tutongoragie tugitire mwathani Ngai tuthiage mbere ndukana tuikare haraya ungiona ũru ũgĩtũkora rũcinĩ rũna mũtũrĩre-inĩ ũrotuhitha thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani ni wega Ngai ni uri tha na ni uri hinya nitwakwokera na aria akũrũ kũrĩa guothe marĩ ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega nitwakwokera maũndũ marĩa maratũthĩnia na magatũtanga tuteithie kwĩgomania mũtũrĩre ũyũ tuteithie mwathani Ngai wĩka maũndũ marĩa magĩrĩire twĩgomanie kũrĩha mathirĩ kũrĩhwo kũrĩha na gũgũtungata kũrũmbũiya arĩa matehotete rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario ririkana kanitha waku ũrĩa gũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega na ũhande wega mwathani Ngai kĩririkanaga ndungata ciaku na acirĩka honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko ni wega Ngai andu aku nimekumagara mathikũra na gũkuhĩ tukwenda kũhoya tha cia rũgendo tukiuma na tukĩhũndũka ũtũmenyerere tũgĩthiĩ na tũgĩcoka ũtũmenyerere ũtwarane na ithuĩ ũthiĩ na ithuĩ na ikare na ithuĩ na ũtũranie na ithuĩ mwathani Ngai
witikire mwathani guturirikana, witikire gutuiguira tha, witikire gutumenyerera, witikire gutuhotanira, witikire mwathani Ngai ati kuria guothe tuguthi na tukigera mwathani Ngai tukiona uru ugitukora utuhithe na utweheranie naguo thiini wa ritwa ria Jesu athugundi na baki huru mwathani atutomithia na tuthugundiri maundu moru ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu ukana nigetha utwarane na ithuĩ ukana nigetha uturumbuie ukana nigetha unorikane matwithigie indo cia gutukua turokinya thayo turokinya tharama turokinya tumenyereirwo niwe turohotanirwo niwe turorumbuio niwe thiini wa ritwa ria Jesu tithero mwathani we mwihokeku Ngai we wambagiriria no karikia we utatigaga andu aku na thutha mwathani we utarekagiriria andu aku marie thina nitukwihoka nitugukwenda nitugugwitikia Ngai ukaruna nigetha tutongorie no twane na ithuĩ kwina andu menja wa bururi twamaneana moko-ini maku uromaririkana uromamenyera mwathani me mabũrũri-inĩ ma mũrimo mwathani Ngai umagitĩre kumana na mogwati na mahũru umamenyagĩrĩre mwathani matikanariganĩrwo niwe mekurana gũkuhĩ me mabũrũri-inĩ ma Arabu na maũndũ marĩa mothe maramathĩnia na makamatanga mwathani angĩona matũra maranaga nja angĩona matirĩ ũikaro angĩona nĩ arigĩrĩre nĩ atĩa mwathani macerere ngwenda gũkũhoya ũndũ ũyũ ũmwe Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo tũikare ikuhĩ ndũgatũikare haraya tũrũĩrĩre tũhotanĩre tũnyamarũre tũrĩithie tũgitĩre tutongorie maundu-ini mari mothe agio ni kabune no yaro media miririkane no meke maundu mega kuma mwambiriria wa chairman Dr. SK Macharia Mrs. Macharia na family mwathani turawe Ngai na mwathani na mumamenyereri manyitana guoko gwaku kwihinya no marwirire no mahotanire mwathani rugamiriri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shira wa Ruru mwathani ona directors yari ake mwathani Ngai utogoretio no wa programming Fred Afune oro maririkana ro meka maundu mega Ratiba Ngũnjiri uririkane Linus Kaikai Karo Wanyama ona toguo mwathani Bashir Buru ona aria giothe meno tongoria ona marketing director ona aria giothe hetwo tongoria guku ona aruti wĩra othe Royal Media maririkane no meke maundu mega o matongorie no mahotanire no marumbuie no makinyerie wega waku mwathani wiko gwo mwathani thengio ni inoro miaka 22 yo memerekia nitukuonete na tuthiete na mbere na gukuona thengio mwathani amatuthikagiriria marumbuio mundu rita riake no muonekanire no muhotanire no makinyagirie wega waku mwathani Ngai ayo the mwathani mojithege uko matheremie na wongerere angi mwathani memerekia inoro na family cio oro maririkana uroturirikana urotuonekanira urotuhotanira uroturumbuia urogomana mabataro mao mundu rita riake ona nie ndungata yaku mwathani ngubataire Arude haririo oro licensing muthenya wa Sunday mweri 10 kuria PCA Karen kwa bia thaa 3 igogona riu na maundu macio mothe damaniana na kuriwa mwathani ona tungata-ini kuria udutete ni kurana kuria kundu ane kuraya mwathani thengio kiririkana na muthenya ucio woka mwathani arathe maoka tukagia hamwe na roho waku akorwo hamwe na ithuĩ riu mwathani amwe na family yakwa tugubataire riu hamwe na macio Ngai kwena mangi maingi tungienda gukuhoya mangi matumitwo kwa SMS ya 22989 mangi kuria kwa X @inorokia ikanat muturu wa muiro mangi mabataro me kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored mangi mwathani Ngai me kuria kwa YouTube mabataro angi mwathani me diaspora angi ni silent listen na mabataro macio mothe twakurehera utuigwo tuhingirio tumenyerere utuonekanire utuhotanire utunyamarure uturithio tugitire ututoranirie na utukinyerie wega waku na uigue mahoya maitu na mathaithana maitu makinye kuri we thengio gituigwa thengio gituhingiria thengio gitumenyerera thengio gituonekanira thengio giturumbuia maundu-ini mari mothe thengio mwathani ni uri tha ni uri hinya twakoya na macio mamagitwana hoya ona mweri wena ni ugutwana na ithu ni ugutuonekanira ni ugutunyamarura ni uguturithia tugitirira kimya kia kimbere itu tutirira githithia kugiatha utume tugie na thayo ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 etikia no wahingirio mabataro maku na ukorwo hau na ndũine na mwathani ni ukwenda kumumenya ukuwa thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa ujikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani wikiretwo raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nie hau hani wikiretwo raku ndahonoka na ndaumbura amen amen thank you Ngai ni awahonokia maturie kihonoko-ini ta kimayo kia ritho aria matahonoketio mahonokie na mahonokete maturie kihonoko mwathani uturathime na matuko mahindiria goka ugatwe muoyo wa tene na tene
Yoria witikio thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twashokia ngatho. Amen, amen, amen. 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 Oh yes, eni na mwathani arokuhingiria mabataro maku na kuonekanire. We wahonoka witheme itindo ciaria terithio kiumburaga Jesu ni mwathani. Uhoyage muno ndukaukinya magerio-ini, uthomage maandiko na wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama. Eni na we othe uma na ibataro etikia na wahingirio in Jesus name. Amen. Shesheni hakuhe nao. Eni rau hatiri undu ungi. Reu ni ati turingithia rwa rwa Miriam wa muthungu rwa ihuru na nguririkania mbeca ciaku cia mbeca kuria gwa *272*1# mathano marathonga *272*1#. Reu ni ati wahinya *272# warumirira makinya weterere mbeca vari shiringi engenenge shiringi 300 cash money na ninie ngugwitira igucenjerie na iguthakaririe muturire. Oh yes. Kona siari rono, ale ari rote do mete kinako.
ne manatithero rwetagwo ihuru mitambo-ini ya Inoro FM amucie naguo ni wotugi no tanetagwo Miriam wa Muthungu kwarwo atia rucine. Good morning, uko aje? Beo jere Jenzi Medojo muna digro muna understudy eni maundu makorwo mari mega muno makiria na waperekana rieng eni maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe twihoke mothe na tumwitikie na tumwihoke na tumwetere nake ni ari turumbuyagia ni tondu Jesu ni ai mathina maitu na ni ari tutongoragia na agaturumbuya riu na hingo ciothe. Na hena family mwana wao urite witagwo Grace wa miaka 2 ko ni jambo area kuria Karatina Town. Grace onekanire Wednesday mweri 30 wa Julai kirite jumper na mavuto wa buru na saddles cia green. Ugiona mwana ogwetwo Grace wa miaka 2 urathimo 0708038827 kana 0746283462 kana ura report police station area ego kuhereirie. Miriam mwanya makema ani ndakuona na John Kehitine ndakuona no kaja gwethiria Miriam Mubote githo your neighbor ati nafaka very good Inoro listener ino wakiniwisha license njega sadi ukete. Asante sana tugitwara na wega na Danieli Kemana Majai mothe niguo harara license. All the best yeni na maudo makiagire okwagira muno makiria tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani na kwihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na kumweterera na kumwira turirikane ona ndindi kuria gugwitwo atia kuria PCA Muthithi Church umuthi kwambia thaa 3 license service ya Elder Joshua Ndindi ngatia muro wa mutigaire Reverend Muna. All the best na kwagira tugitwara na wega tugithi na mbere wega tukihoka mwathani na ningi tugieterera mwathani agiturumbuye ona ningi tumwihokere ona mundu gwitwo Reverend David Gitonga mena Grace Wanjikwa Kamwangi Parish ugeithike muno. God bless you and do you good. Kajira best wishes me and my family tukiabiria rugendo rwa House of Kraji next Sunday. Asante sana na uko karibu sana. Ona Dimiro Kingori wa Magumune ndakuona by the way kuria gwa View Travel maundu ni mega muno makiria na makagira okwagira tugitwara na wega tukihoka mwathani na tugieterera mwathani ati ni aguturumbuya na agatuhotanira na agatunyamarura ati ngukaira Jehova Ngai riria ndi munyamaru ngaiwa na riria ndi murwaru we ngaiwa na riria ndi na mathina maingi no rio nguri rikana Ngai munyumbi na riria njiganire na maundu mathi ndingimuririkana Ngai wakwa na Ngai arotuteithia na tukinyerie wega wake na tuhotanire maundu-ini mari mothe. Riu gaturingithie rwi haha ni cover ya rwimbo rwa Jeff Mugai ritwo ni Eri John ni ngumuinira nigetha ndoka tukorwo tugithoma ciraki na moja cia kuogora muno *272*1# kuria kwa rebesha *272*1# weterere ngiri 300 anyonire ndi wero-ini kirire itare mundeithia kigiria maithori makwa na gicoka kimbiria. Anyonire ndi wero-ini kirire itare mundeithia kigiria maithori makwa na gicoka kimbiria. Ngumuinira muthi wothe ndimoinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ukiuana take. Ngumuinira muthi wothe ndimoinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ukiuana take. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa
atumite akandumira muraika akae mwĩhoko mwerũ ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ nathĩ gũtirĩ ũkĩũhana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ nathĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Hallelujah. Indiria dina madena na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno. Indiria dina madena na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamiũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhore. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamiũndũra na ihenya ngatigwo ndĩhore. Oh yes, ni nĩngũmũinĩra ũmũthĩ rũciũ naoke. Thank you Elijah John rwĩmbo rwa Jeff Mugo ithera mũthomu wa mohoro kama nĩngũmũinĩra gũkũ nĩ kwa Inoro Freddy Ngari Caroline Wangari Jeremia Themendo Mũheci nĩ ndakuona ageithirie gĩkundi gĩa Fish Fraternity othe matongotio nĩ patron wao Joyfrey Mugai Crispo Mũritwa wa Bia Joan Master Travel and Tours Joyce wa Kibue acio the wasalimike Fish othe handũ ya rumamũkiri na Fish Ngai amũtũrie na mwĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania na nĩ atĩ rĩu tũkĩrũga irũngo rĩa kana rĩrĩ na ngerekano ona to ngerekano nginya twĩkũhunjĩrio na toguo mathaa no marathonga mbia ciaku irio haha ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 kũrĩa kware mbeca nĩ star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash weterere 300 nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra na ng'ang'a wa njoro gĩarĩ gũkũ. Oh yes, Elda. Karibu sana. Asante sana ndio haha. Ni. No gũthomwo wanga o kahora. Nĩguo. Ngĩthikagĩrĩria kiugo rĩa kĩroiga. Nĩguo. No horo ũcio ndũkĩrĩ mwega mũno. Mũno. Rĩu tanathoma cirakire. Ndĩraiguĩte terathiraga ira. Ndũ. Thĩ. Ona ũrĩa wagĩte ũguo nĩ acokire arakana. Ona gũtirĩ kũndũ ĩrathiraga. Gũtirĩ mũndũ ũyũ ona araika matiũĩ. Ndĩraiguĩte maigane haya tonya tũtũmahĩtia tũnini. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Nĩ batu kũmamarigĩrĩrio anabii mathara andũ a maheni andũ a gũtinda makĩheni andũ. Gũtirĩ mahĩtia meho. Rĩu nĩ tũrakĩrũngagwo. Ũtigai gũtinda mũkĩrũnga mũndũ nĩ atige kũhenania. Mũndũ nĩ arĩ andũ ũhoro wa ma na hunjia ũhoro wa ma. No ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ni hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyia agĩatuĩka ikĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩrĩ ĩtuĩke igongo. Atiga wa kũhenia andũ atĩ thĩ nĩ ĩrathira. Ndĩrathira. Ni. Tondũ ona Jesũ we mwana ndoi onake nĩ kwĩrwo akerwo ona araika matiũĩ. Ona araika matiũĩ. Ni. Ona thurĩra 24 matiũĩ. No Ngai ithe tu ũĩ. Ni. Mũthenya ũcio nĩ ũrĩkũ? Ni. Thoma Siraki kĩrimũ no kĩrarĩrio. Rĩu rĩ Siraki rĩ twĩ mĩario-inĩ. Okay. Kĩrimũ tũrarekani nakĩo na njĩo nĩ kĩraiguĩra na nĩ kũgarũrĩra. Nĩtũingĩre dialogue-inĩ. Siraki 20 mũhari wa 19. Ĩkoiga mũndũ ũtarĩ mĩtugo ahana ta rũgano rũkĩheanwo rĩrĩa rũtagĩrĩire rũrĩa andũ aganu maheanaga hingo ciothe. Atĩ mũndũ ũtarĩ mĩtugo ahana ta rũgano rũraheanwo hĩndĩ ya rũtagĩrĩire rũrĩa andũ aganu maheanaga hingo ciothe. Nĩ harĩa njiguaga ũkiuga atĩrĩrĩ we harĩa hagĩrĩire nĩguo
nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo no rĩu mũndũ ũtarĩ mĩtugo nĩguo ahana mũndũ nĩguo ũhoro ũraheanwo nĩguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa gĩtagĩrĩire nĩguo na mahinda o ta marĩa matagĩrĩire. Oh yes, no amenya. Yes. Well done, keep Icio up. nicio ciugo cia mwathani. You are doing very well. Yeah. Nĩ wega mĩario yaku na mĩtugo nĩguo ĩkorwo ĩ mĩrũngĩrĩru nĩguo nĩgetha rĩrĩa waria nĩguo ũkaria rĩrĩa kwagĩrĩire nĩguo na ciĩko ciaku igatwarana hamwe na mahinda. Nĩ hega. Oh yes. Karibu. Icio nĩ ciugo njega nĩguo nĩgetha igĩrĩ cia rũcinĩ. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo eracina mũhu. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ amwe arĩa makoragwo matoretio mũno nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Aingĩ ao moigĩte matonyagio ũkombo-inĩ wa ndawa icio nĩ arata ao kuma marĩ ona ũkũrũ mũnini. Matarĩirie akoragwo arĩ ũndũ mũritũ gũtiga kũhũthĩra ndawa icio iria maroiga nĩ imaheaga ũcamba na ũrũme wa gwĩka maũndũ. Ĩndĩ maobitha rũhonge rwa Nakada kaunti-inĩ ĩyo nĩ meranĩire gũthugunda mĩtaratara ya kũhukia ũhũthĩri wa ndogo icio gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya iria ikoragwo igũmĩirwo mũno nĩ wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ mahutĩtie atĩa nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici cia kũrebia. Tũraranĩria na amwe ao, ũyũ haha arĩ neti kuma mwena wa Likoni gũkũ Mombatha agĩtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie kũhũthĩra ndawa ici cia kũrebia. Mimi nilianza nikiwa form 2 hapo, marafiki nini, sherehe, mambo mengi hapo, kila weekend sherehe, kajipata naanza na sigara, hivyo ndo kaendelea tu hivyo mpaka nikafika kwa unga. Sometimes napita na jamaa tu hivyo ile ibadi upate pesa ya kutumia hizo vitu yani. Karama nake aratarĩria moritũ ma kũhũthĩra ndawa ici. Kukaa ile na kutaka kuenuka kuona blackout ya dakika hivi, ukashangaa umetaka kushika ukuta na ndio ukakosea kushika ukuta ukaanguka, isha inaangusha kwa barabara na isha inaangusha chini baharini kwa tumekaa maskani, na isha pia inaangusha harusini nimekaa kwenye kibaraza, sababu inapoteza na nguvu za macho na wewe na chenchi akili. Sasa ni tuseme pale huwa ni ile memory yako ya kichwa ni ndogo zaidi ya zile tembe, labda umezirusha kama tembe 10 kwa mfano, apige hesabu hizo ni gramu ngapi, labda umerusha hizo za 25, tembe 10 ambao ni mraba huo, lazima akili italemewa. Marafiki wale wazuri wanakutenga, mandugu, wazazi pia, jamii na kutenga na kuchukulia yani mtu mbaya kabisa. Maroiga ndawa ici cimaheaga hinya wa gwĩka maũndũ maingĩ matarĩ na guoya. Hiyo inaweza tachinja mtu hiyo kwa sababu ya kirisi ndogo ambayo kwa inaweza tongelewa na ikaisha. Jambo la pili, hiyo bure tu inakufanya na kutoa uoga, wewe inakufanya yani wewe uko tayari kwa lolote ile kufa ya kuni nitakalotokezea, haya la kheri la shari. Nikitumia najisikia fresh yani, wana kama sasa nikitumia hivi najisikia kama niko UK kwani niko majuu yani. Mimi kutoka hiyo na sioni kama nitaweza, unajua ile mwili ushazoea yani. Sasa nikikosa sijui itakuwaje. Kihonia kia ndawa ici nĩ kĩrĩkũ? Njĩtagwo Reverend Wangai wa Gacoka, nĩ ndũgamĩrĩire Nakada gũkũ Mombasa na ngarũgamĩrĩra Miritini Treatment Rehabilitation Center. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũgitĩra mũrimũ ti gũthondeka, tondũ gũthondeka mũndũ rehab is very expensive, na mawatho marĩa mahĩtũkĩtio no ũndũ ũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũgũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Itũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Oruko gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa matigĩtwo matarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba yao kũmemendwo. Bamĩrĩ ĩyo ĩtũngĩtio hathara ĩyo kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda wa ĩka igĩrĩ ũrĩa maikaraga na gĩtoga kĩmwe itũũra-inĩ rĩu, na mũthuri mwene mũciĩ ũcio Charles Macharia na ũrĩa ũkoragwo na wathe arenda thirikari kũmũteithia nĩguo ndagatunyũkithio mũgũnda ũcio wake. Patrice Mbiri nĩ amũrĩkĩte makaya ma bamĩrĩ ĩyo.
uo niguo kurahanaga itũra-inĩ rĩa Uruko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũhamũrithio na gũthũkangĩrio nyũmba nĩ thigari na gĩkundi kĩa nyanake gũkĩrĩkana gĩtanga kĩmwe nĩkĩo gĩgũtũmanĩte wĩra ũyũ gũkĩrĩkana mũndũrũme ũyũ na ũrĩa ũrĩ wathe aikaraga mũgũnda-inĩ wene mũgarũ wa watho ũndũ ũrĩa aikari thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nao mareganĩte naguo. Gĩka nĩ gĩikaro gĩakwa nĩ kĩa momorirwo ndĩtoro thaa 11 cia ũtukũ na makĩndutũra na makĩnyingata. Uyu ni mũndũrũme uyu Charles Macharia na amwe a bamĩrĩ makĩonania kĩgirĩko na kĩnyamarĩko kĩnene makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria gũcokerio mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 2 ũrĩa maugĩte ahamũrithio nĩ gĩtanga kĩmwe ona thengia wa mũgũnda ũyũ gũkorwo nĩ wao. Te mũgũnda wa Uruko wa ĩka 2 kuma 1997 na nĩ ndokire ndamomorerwo nyũmba yakwa nĩ directors ũmwe wa mũgũnda ũrĩa twakanĩte nake mũgũnda akĩndunya tondũ ena hinya niĩ ndĩ na kĩrĩo kĩnene ciana ciakwa nĩ ciũrĩte ndahoya ona ndĩ na mwana wĩ college na ndahoya mũndeithĩrĩrie President William Ruto ũingĩrĩre ũhoro ũyũ abana witũ Badilisha ũkaũingĩrĩre ũndũ ũyũ mũmbunge witũ George Gachagua ũkaũingĩrĩre ũndũ ũyũ Faith Gitau mama witũ akatũtwendete mũno ũkaũingĩrĩre ũndũ ũyũ. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ ciĩko cia ũhahami mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua cithiĩte na mbere kwĩhĩrĩra mũno cikĩgũmĩra andũ arĩa matarĩ na hinya. Twambe tũrie thirikari kaĩ kwagĩire atĩa gwĩtuĩka cira wa cirwo nĩ athu. Nĩ riboti ya Patrice Mbili thaa 2 ĩrahĩtũkia ndagĩka 9 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Watu binotana kanitha wa kimwe tukahoya mwathani twagũtũũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karati na tauni hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs.
Mutarariko mwegana wa kuguciriria wa nyama ya ngurwe mathaini ma rucini ni ugucagiriria no kaiga andu a family hamwe makegagura rucini. Smokies ikoragwo na mucamo mwega na ni ikoragwo ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice to irio tu ni mawuigwi mega. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Mushie watu ginotana tugikogwera miaka 22 Mũikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie shesheni hakuhe nawe Inoro FM rutukite ogwa kuja ni undu wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo Computers no uhure thimu 0612030845 kana 0722813840 walie na Morris Mwangi wa Ruigi. Shesheni hakuhe nawe ekanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro irungo ria kana ria kanitha wa Kimurikia Inoro wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro na gutangire uguo igire gukwira karibu sana twi irungo ria kana he gwira mathane mathiaga maya ore matuokera ore urucini ore utuoka no Ngai ni mwega na ni mwihoke kuna ndwakirwo ni guthie nyumba-ini ya Ngai. Juria Waneto thengio Juria Waneto ambirie kundarira thiko iria ciatigara nginya licensing yakwa nyandikagira rucini umuthi ajikira 6 days to go. Asante thengio ona muthe Mwangi Njogoa icaga ciro teto araitaire muno thithire thengio pole ni wari habu thengio muno makiria ona boromatiga ndakuona ona toguo ningi ona Dr. Joe maigua thengio muno makiria na Bishop David Kenaro wega kiruta wira wa Ngai kuria ndorori ndarago wa kanitha-ini Baba Moses mwiriga wa ithe wa Njambi na Macharia haria hothe mari Kenya na thĩ cia kũra Ben Kania Rua Faraniki Sathathira Stagal MC Samuel Gatia ni ndakuona akathirire buthia na aciari yake na ciana cio mari kuria Nderwa Village magaithike muno Moses Kihara wa Karishani na Rumoro na Shika PCA Bethel Church muthenya mwega ni ona ciana ciothe cia brigade na thama kana na brigade wiki ya brigade ya Rabia Rucio all the best
na Ngai amuonekanire na muhotanire maundu-ini mari mothe. Charles Majini ndakuona Sakeja Driving School, thengio muno makiria. Tugitwara na ikinya gwa ikinya Mheshimiwa Jeremia Theme ndwike mofaya makoria Kayore Central, thengio muno makiria. Na ndona Engineer Steve akijira mutheme na induction service ya Evangelist David Geshoro Karaja kuria Juja Parish kuria kanitha-ini wa PCA Emmanuel Church Juja kwa bia 2:30 Ngai akigea mwanake akiambiririo tungata na all the best. Asanti sana kwagira na rusa wa kuboka thengio muno ni ndakuona ona Ines wake marokaja mwanire pore kuri family ya Peter Waweru Kamura ni ahurukite agathi kwa itura ria Mutonga Mukorwa-ini Tuesday ya mweri 5. Pore sana maundu-ini mari mothe Ngai amuonekanire na amumiririe na atwarane na inyue. Na Mheshimiwa Kimari former MP wa kuria Mathiane matigitwo ni mamu wa fresh ya Wanjiku Kihara. Poreni sana Mheshimiwa Kimari na magathi kama mwa muthenya wa rucio kuria kia Muturi Mathioya. Poreni sana Sharo Anyarivo kama ma speaker ni ndakuona thengio, asante sana. Riu atiri undu ungi riu turetha gathaga twina ngerekano twina kihunjio. Ndona mutungatiri Joyfrey Gothiro Muta agithagathaga ni wakuria kieni agithagathaga onake ni gutuhunjiria ni na maundu makiagiria kwagira o muno makiria. Ona Secretary General wa kanitha wa PCA Reverend Robert Waihenya wa Ngugi, na karibu sana Karen Sande hedi ya licensing yakwa Sande no ya mweri 10 ona erwe hajetia arwega muno rwetagwo urekeri rwa Minister Shiko Aris rurukirika tuigire ngerekano-ini. Na ngurikania kuria kwa Rebesha star 272 star 1 hash tugitara ndagika Rebesha star 272 star 1 hash weterere 300 na cio thino kwire mecira thake na igiriki na makinyeti me 10 na metekiretio guthaka na Rebesha ni hitukia ni BCLB license number 199 300 cia star 272 star 1 hash ni othiri.
hakuhĩ nawe. Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ hotbed ya irathimo. Handũ hakuhũraga gũkĩrĩra kĩrĩa kĩngĩtũteithia. Kĩũria gĩakwa twakinyire haha atĩa? Riganĩrwo baba riganĩrwo. Kĩũria gĩakwa tunyĩte handũ hakuhũraga gũkĩrĩra kĩrĩa kĩngĩtũteithia. Kĩũria gĩakwa twakinyire haha atĩa? Riganĩrwo baba riganĩrwo. Ũrekeri baba ũrekeri twagũthaitha tũhe ihinda rekeri. Tũgĩtĩrĩrie thĩmarakariganĩrwo. Riganĩrwo baba riganĩrwo. Ũrekeri baba ũrekeri twagũthaitha tũhe ihinda rekeri. Ndũgaitĩrĩrie thĩmarakariganĩrwo baba riganĩrwo. Ũrekeri nĩguo twahoya, ndũgatũnine nĩ marakara. Riganĩrwo. Thank you Minister Shikwarish. Mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana. Tũtwaranĩte wega mũno makĩria. Na bwana Mwangi wa Moshopo ũkĩnjĩrora harĩa ũthia IPCA Karaji na tata wanyu megwĩtwo Diana wa Gĩcima Makarũri arĩ IPCA Gĩthima Karati na Nyĩrĩ. Wasalimike sana na kwagĩre mũno makĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani atĩ no egũka na no egũtũhotanĩra. Ona Paul wa Rehabu mwena mũtumia waku Rikanda mwĩkũrĩa mwĩki na we mũrathime mũno makĩria. Asante sana Susi Miji ona John Murani. Thank you, ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũtwaranĩte wega tũkambararia wathĩrĩ na Jude Kamau Moons. Thank you mũno makĩria na happy birthday. Makĩria ma mĩaka 50 ũkũre ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ na your dad Kamau wa Wakĩru na your mama Anastasia Jabi aka mamu wao. Nĩ thengio nĩ gũciara mũthĩ ta wa ũmũthĩ. Happy birthday Jude Kamau Munza korwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jerumani. Na ngũririkanie rĩu mahinda ta maya timo makũhinyĩrĩrĩka nĩ tondũ My Mobi rĩu nĩ marakũrũmbũiya mũno makĩria kũrĩ aruti a wĩra thirikari kũheo emergency loan thimũ-inĩ yaku haraka na ihenya. Gũtirĩ maratathi marabatara ona kana gũtũma payslip yaku nĩwe na thimũ yaku na no wamũkĩre nginya emergency loan ya 20,000 iria igatinio payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire na hatirĩ ũndũ ũngĩ. My Mobi nĩ gũkũrũmbũiya na nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ kwĩyandĩkithia kwamũkĩra My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku hinya *531# *531# ũkandĩkithio kwa ihinda rĩtanyihĩire ndagĩka ĩmwe na no rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra na gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na no apply rũni rwaku ihinda o rĩothe ũtukũ mũthenya wikendi hĩndĩ ya thigũkũ na mathaa 24 mbia igakorwo cingĩrĩte na kũrĩha nĩ raithi mũno makĩria nĩ tondũ ũratinio mbia ici mweri ũcio ũrũmĩrĩire na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Hinya *531# thaa ici ũkorwo maũndũ maku maroretwo wega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inooro FM. Na thengio nĩ gũthura Inooro FM, gũthura kanitha wa Kĩmũrĩ, gũthura kanitha ũrĩa mũnene mũno Sunday rũcinĩ. Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na arokũmenyerera. Sara Ng'ang'a ndamuona, John Ngũmi ndamuona. Asante tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya ona tũkĩrekereria kwĩ Mwathani atũrũmbũiye na tũhotanĩre na tũnyamarũre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũmwĩhoke na tũmwende na tũmwĩrekererie nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Kũrĩa kware mbeca mbia ciaku irio kuo ciringi 300 na nĩ cash money. Niĩ nĩ ngũgwĩtĩra wathiĩ thimũ-inĩ yaku hinya *272*1#
star 272 star 1 hash weyandikithia riu hatiri undu ungi waingira hau warumira mitaratara star 272 star 1 hash ngiri 300 na ni mbeca bari niene ningo gwitira rucine rorwa umuthi ni kiambiriria kia mweri wa 8 na nä kwarä na bũrũri ũmwe na bũrũri ũyũ warĩ bũrũri na nĩ atĩ bũrũri ũyũ wothe nĩ warĩ mwega mũno makĩria na gũgĩkinya atĩrĩ nĩ njũĩ ũranjũria atĩa gwathire atĩa na gwaikarire atĩa ĩni rĩu rĩ ndoka haha itũra rĩa Nairobi andũ ithaka wa Jane featuring Ruth wa Mamu Okana otaitura ire inenere nineve iria matumanire ukiuga ni ukumanina makirira aiye wagani ukimaonokia makirira uye wagani ukimaonokia kwa nerumeru ana mundu tiganirio ndaguthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gikeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gikeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gikeno Ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko Kia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũye kĩrĩkanĩro ũumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũumbĩre Ngai rungu rwa mathagu maku Ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko
Oh yes, doka hana itora ria Nineve riria wamatumanĩire ũkĩmera nĩmekũninwo magakwĩrira magagucokerera Ngai. Mwathani arotũteithia tũkĩherana tũkiumbũrana tũkĩmũcokerera nake atũrathime na agomane na mabataro maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru hemeni. Hera mũndũ kũnyonera mengere amũgeithie mũno makĩria. Ngere nĩ ndere wa Route 120. Asante sana. Dwana ikuru thegio muno ni muthoi wa Wainaina thegio muno makiria kage marero no Jeve na Manyunyu Jen Jogona Savashino me ona Eunice Munyine ndakuona ona Johnny Gumi. Asante sana ona kuna Thanksgiving ya chairman wa Tetu Diocese Mr. Degwa niguo ndamenyithio ni mundu gwitwo Sharo wa kuria Nyaribo thegio muno makiria na Johnny Githungo wa Mombasa International Airport na mamu wa Rose Githungo wa Kirai Mahiga nikuma kwa John Githungo GW wa National Police Service. Asante sana tugitwara na ikinya gitawaru Ngai wira ni wira ugeithike muno no rathimo ni Mwathani ona githua koina wa Kamasharia thegio muno na Jabo wa Makutano Masaga na thegio muno makiria ona Vauro wa Maguo Bucharere Muru athie PCA Karaji waiting for the big day ni sade yoketa mweri 10. Asante sana kuria PCA Karen ona atogwo ninge ndona muthoni wa Amunoni ona togwo ninge samuigaine ndakuona na nguririkanie biacara kungiri 300 ciha aria ha *272 *1 hash *272 *1 hash *272 *1 hash wahure ore weterere 300 na ndugetikire gutigwo nicio twe mweri we 8 by the way na nikiambiriria kia mweri we 8 300 ni gugwikira undu thia hari ohuragira thimu hinya *272 *1 hash maudu makorwo mari mega muno makiria tutiganeire bururi-ini uria na ni ati andu a bururi uyu na raia bururi uyu ni mari andu meendete meiguite ni magacirite ni mekireire wiathi ona kihoto ona maigananiria na uigananiru wa andu no maudu-ini mari mothe ni mari na witikio ni metikitie dini yao ona atongoria ni mametĩkĩtie ona bũrũri wao ona ni metĩkĩtie barikuo na jinauo na toguo ningĩ ni makĩrĩ na maũndũ marĩa matanyaga na ni metĩagĩra bũrũri wao mũno ni mendaga bũrũri wao nenehe na ni atĩ ona ni mathire na makĩarama nginya kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciamarigicĩirie ona ni marũire mbara nyingĩ cia maĩ-inĩ thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ ona mabũrũri marĩa marĩ irathĩro ithũĩro rũgongo mũhuro ona kĩanda na mbara nyingĩ iria mahotanaga ni marũaga na makahotana na makegwatĩra mabũrũri macio na ni atĩ mĩaka mĩingĩ ikero-inĩ ciothe bũrũri ũyũ ũgĩtuĩka bũrũri ũrĩa warĩ mũtongu mũno na warĩ na hinya mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ bũrũri weriragĩrio bũrũri watĩtwo ona bũrũri wetigĩrĩtwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ na atongoria makiuga rĩu no mũhaka tũtũre twĩ bũrũri ũrĩa wĩ hinya mũno makĩria nĩgetha thayũ wa thĩ yothe ũgacĩre na andũ othe magacĩre na maikare wega na matũre wega na ni atiriri kiambiriria-ini bũrũri ũyũ nĩ wathiĩte wega mũno makĩria ũgĩaka mabarabara manene ona mĩberethi ya maĩ ya maguta ona toguo ningĩ ona maũndũ ma ũtheru makĩrorwo na bũrũri ũyũ ũgĩikara wĩna thayũ na bũrũri ũyũ wakĩgĩa na hinya na mũtongoria waguo akorwo nĩ mũndũ warĩ na hinya thĩinĩ wa thĩ ona agatũra gataguo na mũtongoria wa bũrũri agĩthiũrũrũkĩria na mbirarũ na arangĩri ake arĩa mamũtĩte mamũinamagĩra ona no tuge nĩ mamũinamĩirie mũno na toguo ningĩ akĩoya mahinya mothe ma mbunge cia seneti mbunge ya kawaida agacainaga ngirimiti akarũaga mbara ona akahũthagĩra ũru mbia cia mũingĩ na hĩndĩ ĩrĩa mabũrũri marĩa marĩ manyinyi marĩ kũraya nake mamũregaga agatũmaga mbirarũ na nĩ atĩ bũrũri ũyũ
ugikorwo wina mbara nyingi muno makiria na campaign nyingi muno nginya mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, na mbirarũ ici igikinya handũ ikiaga gwathĩkĩra mawatho make, na toguo ningĩ ona nĩ atĩ magĩkinya handũ na makiregana nake ona mongereirwo mĩcara, na kũndũ kũngĩ mũno makĩria bũrũri ũyũ ũgakombora itoi, ũgakombora macenarĩ nigetha makamarũĩrĩre. Na nĩ tondũ warĩ bũrũri mũtongu nĩ wainamagĩrĩra ũtonga na maũndũ marĩa marehagwo nĩ ũtonga, na arĩa marĩ atongu magĩthiĩ na mbere na gũtonga, arĩa marĩ athĩni bũrũri ũyũ magĩthiĩ na mbere na gũthĩna mũno makĩria. Na nĩ atĩrĩrĩ, arĩa marĩ athĩna marĩ na thĩna makarũrũnganaga, makagomaga ona makaiyaga na magacinaga mabiacara ma andũ na magathũkangagia mawĩra ma andũ arĩa angĩ, na raia bũrũri ũyũ makĩaga wĩtĩkio ona ũtongoria wa bũrũri wao, na amwe makĩambĩrĩria nginya gwethaga ngai neng'eni na kũinamagĩra ngai cia ndagoni, na andũ arĩa thĩ makarekagĩrĩria ndurendi, makarekagĩrĩria njuĩrĩ, magekĩraga njuĩrĩ ndaya, na nĩ atĩ ona makeingĩrĩria maũndũ me magigi, na nginya mbia cia bũrũri ũcio ikiaga hinya, ona bũrũri ũcio ũgĩkinya handũ ũkĩaga kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ maguo tondũ nĩ wakombete mathirĩ maingĩ mũno makĩria. Na mũno makĩria wa kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, atongoria bũrũri ũcio ona raia makĩmenya nĩ ungumania, na nĩ atĩ ona arĩa mehokeirwo maũndũ ma bũrũri makĩendagĩria itonga maũndũ ma kũguna mũingĩ wa kawaida, ona gũtũmaga thigani gũthigana andũ na kũmenderia guoya na kwaga kũmehoka, na andũ makĩaga mwĩhoko na bũrũri na ũtongoria waguo, ona mbia cia bũrũri ũcio, ona maũndũ mao mothe na mbirarũ na maũndũ na mawatho, ona mĩtugo ona bũrũri wao, ona wene makĩrigwo nĩ atĩa. Na nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio ũgĩkinya handũ no kĩmomoka, bũrũri ũcio ũgĩkinya handũ wa Rome kũrĩ mwaka wa 476 AD ũkĩmomoka na ũkĩgwa moko-inĩ ma aũnyiti mĩgwate, na bũrũri ũcio ũgĩthira. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe ndĩrenda kwarĩria gũkorwo kĩũndũ gĩkĩ kĩa Rome no gĩcokere kwanyu kana kũrĩ ũrĩ kana bũrũri wanyu kana bũrũri ũyũ witũ, na ihinda rĩega rĩa gwĩcokera na kwĩta kamũcemanio na kũrora na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, na kũrora na ũrĩa mũtongorerie wa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na kũrora na ũrĩa ũtongoragia ũnene harĩ ũhetwo nene na ũtongoria ũratwarithia maũndũ atĩa, ũramatwarithia maikaire atĩa, ũrameka atĩa. Hihi wĩyũrie kana nĩ ũtongoretio nĩ nda yaku, ungumania, ũhinyanĩrĩria, na kana hiyo na twĩyũrie bũrũri witũ wa Kenya toguo twaigua atĩ nginya andũ makĩambia kũrũrũngana na gũcinaga na kũiyaga indo cia mũingĩ. Hihi bũrũri wa Kenya nĩ tũkinyĩte hau? Tũkinyĩte biũ, hau hatirĩ nganja. Ndoka gũkwarĩria na kwarĩria atongoria na gũkwarĩria na kwĩyarĩria ona niĩ mwenyewe na kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaũndũ kahũthũ mũno makĩria na kwĩririkania. Mathayo 16 mũhari wa 26 tamenya kaba tũtũre tũmĩrĩrĩrie ta kothi. Matthew chapter 16 verse 26. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ eguna nakĩ ona angĩgwatĩra thĩ yothe haiya na orwo nĩ muoyo wake, kana nĩkĩ mũndũ angĩruta akũre muoyo wake nakĩo? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũrĩire indo cia mũingĩ mũno, nĩ ũcitangire, nĩ ũcithũkangirie, nĩ ũhinyĩrĩirie andũ mũno, nĩ ũhũthirie andũ mũno, ndũrenda kwĩrwo, ndũiguaga andũ, ndũiguaga acio ũtongoragia. Ona ũgĩkĩgĩa na maũndũ mothe rĩ, atĩ nyota maai ta nyota no nyota wa mbia na ithaka no nyota ona watonga andũ inyotoka ona thĩ no ĩngĩtuĩka yaku. Na nĩtũkũina rwĩmbo rũu maginix haha nĩtũkũrũringithia nigetha ona ithuĩ twĩte kamũcemanio na twĩcokere na twĩyũrie ũrĩa gũgũikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgaikara thutha ũyũ, na nigetha twĩcũranie na twĩceke. Rwana rũkinyĩria rĩothe marĩ ũtongoria-inĩ, rũkinyĩria rĩothe
mari utongoria-ini mehite kamucemanio na meyurie uguikara atia rubaru nitukururingithia no ng'ang'a wa Njoroge atano kari no ndia kurikania ngiri ciaku 300 cigukuri haguthuka haria ha star 272 star 1 hash uguthuke na hinya star 272 star 1 hash ugure voucher ciaku na tondu ng'ang'a wa Njoroge ni aroka ithaa rikihanda. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Co-op Bank Assurance. Unyui wa njohi cia ibango kuagagia arume kaunti-ini ya Nyandarua. Arimi a mucere mwea kuga thirikari ya Kenya Kwanza ni yamatirikire na timu ya Harambee Stars umuthi niguo irahingura mbitika cia CHAN igitukorana na imwana na athaki mwana cia DRC Congo. Ng'ang'a wa Njoroge wandikite uguo tinie na ni eguka nigetha tumenyithie makiria itha rikihanda korone na githweri ni kuga risa rikinjihanda. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Co-op Bank Assurance. Ni uracari insurance igikugitira na igitira indo ciaku. Co-op Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank iria iratuma ukagia na thayo wa meciria amu ni irarumbuia maundu maku mothe ikagitira indo ciaku na ni yathogora mubacirire. Wigwatire insurance ya Co-op Bank Assurance umuthi. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe nitoine nyota maita nyota no njotarwa Maginix kwa Inoro na ngurikania kuria kwa Wigo ni ati urathi haria Play Store kana App Store uka download app ya Wigo kana utume SMS kiugo Wigo kuri 20425 Wigo, let's go. Inoro shesheni hakuhe nawe. Karibu sana. Rugano ni rwahuti andu aingi muno. Reke turigithirwe barwa nyota maita nyota no nyota wa bia na ithaka no nyota. Na urikane kuguthuka haria hare besha star 272 star 1 hash. Shiringi 300 ni igweterire star 272 star 1 hash. Oyo Maginix mitaboini. Jesu waigi liare anyatie nyokenye maigo moya baraine kori umagajwe nanesia mae makiro nyota maita nyota no nyota nabia na idaka no nyota ona wataga doge nyotoka ona dino egetega yaku nyota maita nyota no nyota nabia na idaka no nyota ona wataga doge nyotoka ona dino egetega yaku. Nonyara givirie uria negetha mati wona muka nyota ndogeni no ni unene nyota maita nyota no nyota na bia na ithaka no nyota ona watanga ndoge nyotoka ona thino egituika yaku nyota maita nyota no nyota na bia na ithaka no nyota ona watanga ndoge nyotoka ona thino egituika yaku. Nyota iria itoe na gethima mutumia Musamaria etekia nake akinyotoka nyota maita nyota no nyota na bia na ithaka no nyota ona watanga ndoge nyotoka ona thino egituika yaku nyota maita nyota no nyota na bia na ithaka no nyota
ĩgĩtuĩka yaku. Musa nĩanyitwo nĩ nyota arega kũmenya gĩthima nderira kĩmũkũrithia maitho ithe ta maciaro ma nyota. Nyota maita nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona gũtonga ndũngĩnyotoka ona thĩ no ĩgĩtuĩka yaku. Nyota maita nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona gũtonga ndũngĩnyotoka ona thĩ no ĩgĩtuĩka yaku. Akanianyitwo nĩ nyota akĩiya kabuti na ikama akĩninwo na nyũmba yake ithe ta maciaro ma nyota. Nyota maita nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona gũtonga ndũngĩnyotoka ona thĩ no ĩgĩtuĩka yaku. Nyota maita nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona gũtonga ndũngĩnyotoka ona thĩ no ĩgĩtuĩka yaku. Saũrũ arwanina indo ciothe agĩtigia ndũrũme na ru onake onakia agagi ithe ta maciaro ma nyota. Nyota maita nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona gũtonga ndũngĩnyotoka ona thĩ no ĩgĩtuĩka yaku. Nyota maita nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona gũtonga ndũngĩnyotoka ona thĩ no ĩgĩtuĩka yaku. Nyota maita nyota no nyota atĩ Saũrũ arwanina indo ciothe nĩatigirie ndũrũme noru ningĩ akĩonokia agagi githĩ to maciaro ma nyota. Nyota maita nyota no nyota mambia thengio mũno makĩria ona gũkorwo mĩtambo-inĩ ona mũthema ũngĩ Njogo icaga cirutetwo bũrũri ũcio wa Riohana ta Kenya. Ona Joyce wa Mũrabu nĩ ndamuona aranjĩra Sunday tuko Karen yes kwambĩrĩria thaa 3 na ũkĩrathimwo mũno na ũkĩngeithanĩrie kũrĩa mwena wa Kĩganjo Thĩka thukuru wa Sunrise Training and Medical College. Asante sana na tũgagĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Karanja Mũrago Kaja wa Mũrago wa kũrĩa PCA Karen thengio na ngeithanĩrio PCA Karen yothe nginya Shirika nginya mũtungatĩri Simon Kamande na mũrathimwo mũno makĩria na mothe PCA unit nĩguo maroigĩra ũhoro mũtungatĩri mũkundi wa Cece na thĩ gũthoma kũrĩa Amerika. No the best mũkiugĩra mũtungatĩri ũhoro thengio mũno makĩria. Rĩu tũthiĩte ũguo ndĩra twĩthagathage tũigue kĩhunjio no ririkane kũrĩa kware mbeca mbia ciaku irio kuo *272*1# ũgũre vocha ciaku *272*1# ngiri 300 nĩ igwetereire rũcinĩ rũreka tũigue rĩu mũtungatĩri agĩtũhunjĩria mũtungatĩri Joyfrey Gũthirũ Mũta. Karibu muthikiriria wa Inoro FM rucini rwega wi mwega mwathani arogocwo nindetikia ni wokiro wega na ngikoro hari mundu muthikagiriria nake mitambo eno ya Inoro FM igira mitambo ini uthikiririe kigo kia Ngai kiria gigukuhe muoyo na kiria gigukuhe utheri. Hii ni wokira wina minyamaro Ngai nyagukunyamarura. Hii ni wokira wina kieha Ngai nyaninagira mundu kieha. Hii ni wokira uri mutongu ukira uri urakometeira Ngai nyagagirira utonga na kigo kia Ngai kirauga irathimo cia Ngai itimagwo thutha ni kieha. Koguo kiria urathimitwo nakio gitigukuongerera kieha no thayo gigukuhe muingi.
Njĩtagwo mũtungatĩri Jeff Muta kuma mwena wa Muiga. Nĩ nyendete Kristo, kũu nĩkuo ndungataga Ngai kanitha wa Jesus Celebration Center. Ngai akũrathime, tukĩigua kiugo kĩa Ngai, tukĩrathimwo twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke ngũhoere na nĩgetha tũgĩe na hinya tukĩambĩrĩria kiugo. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nyũkumagio nĩ akerubi, nyũkumagio nĩ aserafi, nĩmanyitanagĩra me hamwe makauga gũthera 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 gũthera. Toka kuga we mutheru, toka kuga we hinya, toka kuga we Ngai ira umuthi ona rũciũ. Nducenjagia, ndugarũrũkaga, o ũrĩa warĩ noguo rĩ na nĩguo gũtũũra. We Ngai ndũire, we Jehova ndũire. Hamwe na ithuĩ tũkiigua kiugo gĩaku, tũrathime, twĩkĩre hinya, kiugo gĩaku kĩhonie, kiugo gĩaku kĩriũkie, kiugo gĩaku kĩhe muoyo, kiugo gĩaku kĩmũrĩkĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twacokia ngatho, nĩtuge amen. Karibu sana, tuigue kiugo kĩa Ngai mũthikĩrĩria wa Inoro. Ũgĩe na hinya, ũgĩe na kũũmĩrĩria, na ũgĩe na hinya mwerũ kiugo gĩgĩũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũthoma ibuku rĩa Habakuku. Habakuku nĩ 3 mũhari wa 16 na nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngũigua maũndũ macio mothe ngatuĩka nda, mĩromo yakwa ĩkoyoya nĩ guoya, mwĩrĩ wakwa ũgatuĩkĩra na magũrũ makwa makaremwo nĩ gũthiĩ. Ngũgĩikara horeire njeterere mũthenya ũkinye ũrĩa Mwathani akaherithia arĩa mamũtharĩkagĩra. No rĩrĩ, ona mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara, mĩthabibũ yage kũruta thabibũ, kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke, mĩgũnda yage kuma ngano, ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo ũtheri, ndĩkaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku, nĩgũkorwo Mwathani Ngai nĩ mũhonokia wakwa. Mwathani niwe ũnjĩkagĩra hinya, atũmaga magũrũ makwa mahũthe wega o ta ma thwariga, na nĩangitagĩra ndĩ o kũu irĩma-inĩ. Amen. Mũthikĩrĩria wa Inoro, ndoka gũkũrehera kiugo kĩa Ngai, na message ya kiugo gĩkĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ: Ngai nĩ atwaraga mũndũ kĩrĩma-inĩ gĩake na akamũhe thayũ. Ngai nĩ atwaraga mũndũ kĩrĩma-inĩ gĩake na akamũhe thayũ. Gũtiramakania ũgereire maũndũ marĩkũ, tiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩnaguo. Mũthikĩrĩria wa Inoro, ũrĩ hau thibitarĩ ũkomete, ũrĩ kũu mũciĩ ũkomete, ũregarũra ũkaigua nĩ ũgandĩte, Ngai nĩ atwaraga mũndũ kĩrĩma-inĩ gĩake na akamũgitĩra kuo. Haleluya. Ndiramenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũkũhete guoya, ũgakũhe kũinaina, magũrũ magerie kũrũgama ũkaremwo, warora kĩmera gĩaku nĩ gĩathũka, warora biacara yaku ti njega, warora ciana ciaku ũrona nĩ cianangĩtwo nĩ mũcukani, na rĩu nĩ ũrona kĩrĩgĩro gĩaku hatirĩ. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũtwaraga mũndũ kĩrĩma-inĩ gĩake na akamũhe thayũ. Ũguo nĩguo mũndũ ũgĩtwo Habakuku aronire. Ararorire, ararora kiugo gĩtirĩ na ng'ondu na nĩ aratigĩte, gĩtirĩ na ng'ombe na nĩkuo irarĩ. Arathiĩ mĩgũnda yake ya mĩthabibũ, ageria kũrora nĩkĩ angĩruta kuo, ciothe nĩ ciũmĩte na akaga kĩrĩgĩrĩro. Magũrũ make makĩgĩa kũinaina, akĩgĩa na gũtuĩka nda. Ndiramenya nĩ thĩna ũcio ũrĩkũ ũkũgĩtĩire hinya, ndiramenya nĩ mbara ĩrĩkũ yorarũa, ndiramenya nĩ cira ũcio ũrĩkũ ũrathiĩ ũgũtuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũraigua nda yaku ĩkĩhiũka, ũraigua magũrũ maku tota gũkinya kũu igoti-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtwaraga mũndũ kĩrĩma-inĩ na akamũgitĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoka gũkũhe kĩrĩgĩrĩro, kũrĩ kũhona ũkũhona, kũrĩ thayũ ũkũgĩa naguo, kũrĩ gĩkeno ũkũgĩa nakĩo, tondũ Habakuku augire atĩrĩrĩ: ndeikaraga ndĩ mũkenu, mũhari wa 18, na ndĩ mũcanjamũku. Ndoka gũkwarĩria ciugo icio cingĩre mahĩndĩ-inĩ maku. Gũtiramakania macio gereire, gũtiramakania macio ũrona. Ndoka gũkwarĩria kiugo kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahĩndĩ maku nĩ magĩe na gũcanjamũka, maitho maku nĩ mambĩrĩrie kuona mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwambĩrĩrie kũgweta ciugo ciĩna muoyo. Ndeikaraga ndĩ mũcanjamũku, ndeikaraga ngenete.
uguo niguo ndoka gukwirira murimo cio waku ndugukunina ciro cio waku ndugutuma wohwo ona angikorwo ni ukurite mbeca nyingi kuri Ngai ucenjagia mundu na akamugarurira rugano mucio waku nduguthira ona ukonye urarora ukona mutumia urendete muthuri urendete mutiraiguana kuri Ngai ucenjagia rugano na agakuhe kirigiriro ndoka gukurathira atiriri ambata kirima-ini giaku ikara kirima-ini giaku hau niho Ngai agukuhe thayo reke tuhoe rucini rwa muthi Ngai ni twagutia nyondo wa aya mari na minyamaro tere ari na ndungata yaku Habakuk na kigana koinaina na gutwikanda none wa mutwarire kirima-ini giake no amugiteire ari kou irima-ini ciake Jehova Ngai ni ndauka kwariria uyu ngoro yake icokete thi hihi ni kurwara Ngai ndamwaririe honio hau arwarite Ngai ndarie honio thiini wa ritwa ria Jesu uyu uri na cira ndarie cira wake utuo na kihoto thiini wa ritwa ria Jesu uyu uri na maundu maritu mamurituheire uyu uri na mathire maingi mamuingiheire tua cira wake na kihoto ucoke munengere kirima giake kiria guthi guikara ena thayo Ngai muhe thayo ndaria gikeno Ngai ndaria gucanjamuka ndaria gikeno ndaria gucanjamuka iguru ria muthikiriria wa Inoro FM marathime meke maundu mega no matungate rathima Inoro rathima muturi wa muiru meke maundu mega gitungata thiini wa station ino ndahoya umuyuriririe na ugi no menyo riria riothe arikoragwo ho Ngai witu ni ndagutia ni tondu wi Ngai horeria makumbi ma bururi witu horeria irema ciothe ciakanite mwaki coka gucihoreria no cihe thayo ni wega ni tondu wi Ngai turathime thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 ndakuhoera muthenya mwega ungienda twaranirie nawe na thimu hurira thimu yakwa ni 0721 656167 thayo wa Ngai ugihamwe nawe Shalom, shalom, shalom. Thegio mutungatiri Jeff Muta ni kihujio kiega no geithania kuria kieni thegio na Ngai aroturirikana na arotwika maundu mega uyu ni mucie wa tugino tana turaingira riu ni ku finish kumaro irongo ria gatano na ria muthia riri twina ndagika 55 neane 300 uguguraga vocha ciaku star 272 star 1 hash na nigetha maundu maku magira na toguo ningi maundu ni maingi matari maringithia twina ginya kiono komita ndugathi hara twina DJ Maki George Musapiri in the mix ndugathi haraya anorathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe riu na ikiro-ini ciothe tene ona tene na geithanirio kuria Joy Sunrise College kuma gwi director waku etagwo Joyce wa Murafu akanjira Joy Sunrise College magie na Sunday njega muno na marathimo na akinjira epore Sami Botop ni gutigwo ni mamu wao makamurukia Tuesday kuria Naivasha Nyodia Ng'awa Njoroge guku. Asante sana Elda. Karibu sana. Ndaigua Joyce hau. Niguo. Kimugeithia muno. Niguo. Na tukirio kuo. Niguo. No wega akimenye ndeto icio. Niguo. Na twina thayo. Niguo. Na wega ni gukimuigua. Niguo. Kamau Casten ni ukugeithĩtie muno. Ndageithĩka. Na mwanake uria utucoraga ri. Ugwitwa Admairo ri. Ndarathie wega tondu he kabica aratucorete. Ndiramikenda gutunyitithia gutuhurithania na thirikari iria igite-ini. Riu na kangi atuma ri tha ici ri. Ni ka licensing yakwa Sunday Billboard Kasarani. Mwanake ucio no gutuhurithania na thirikari. Ndamenya matuko ma gutiragithie wega. Gutirathi wega kwanza ndiye karia kwanza rika kundumira ri. Ni ri kwenda maundu maya. Ndiona ndarire nyina Njoroge riu ni mundu urenda njohu. Mundu uri kuria njerekeirie ri. Ni kuria maximum prison. Na guka itwetagwo kamiti. Aya. Ogo na kamite we mucie. Riu ndi kamite. Mwena we kwa guka wanyu. Ndi thaithatu.
kagaya uramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Ũnyui wa njohi cia ibango kwagagia arũme kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arĩmi a mũcere kũrĩa Mwea kuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yamatirikire na timu ya Harambee Stars ũmũthĩ nĩguo ĩrahingũra mbĩtĩka cia CHAN ĩgĩtũkũrana na imwana cia DRC Congo. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flare, another tremendous save. Tulikuwa tumesema wines and spirits, supermarkets zingine hizi zote hizi watu wafungue kama bar. Kama ni saa 11 wote wafungue saa 11. Nikitumia najisikia fresh, yani wana kama sasa nikitumia hivi najisikia kama niko UK kwani niko majuu yani. Kinene athuri ingi ungiona wa mbere mangiremwo ni kuruta wira na ni maranywa njohi na ni marahuthira drugs, no kinyagia inevitable uhoro wa insecurity uge tondu wa mbere indo icio igukost mbeca. Na ni ndakira momorero nyumba yakwa ni director si umwe wa mugunda wetu akanite nake mugunda akidunya tondu ena hinya ni ndina kiriro kinene ciana ciakwa ni ciurite. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge tũrambĩrĩria kũrĩa iwanja-inĩ. Harambee Stars iko juu. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flare, another tremendous save. For every game you win, yeah, every player here gets $1 million, yeah. For every game you draw, $500,000. Mimi kama mwana Kasarani natambua huu mchezo, tunaungojea sana sisi kama watu wa Kasarani, manake ukija hapa kitu ya kwanza uchumi utakuwa umeimarika. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. Right, na mbĩtĩka cia CHAN iria cirambĩrĩrie mũthenya wa ira bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania iratonya ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ, na ũmũthĩ Kenya nĩyo ĩraiyũkia matua wa mbĩtĩka icio kũrĩa ngucanio igĩrĩ igũthakĩrwo gũkũ Nairobi. Ngucanio ya mbere nĩ gatagatĩ-inĩ ga timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩrĩa ĩgũthaka na imwana kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC Congo kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani. Mbĩtĩka ĩno ĩkwambĩrĩria thaa 9 mĩaraho ya ũmũthĩ, Akenya magĩthingatwo kwĩyumĩria nĩguo kuhura njeki na kugiriria timu ya Harambee Stars. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mbĩtĩka cia CHAN irambĩrĩirie mũthenya wa ira bũrũri-inĩ wa Tanzania, timu ya Tanzania ikinyita ũgeni timu ya Burkina Faso kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa, harĩa Tanzania maronirie kanyoni wa ng'ethe timu ya Burkina Faso thutha wa kũmarĩma bao 2-0. Abdul Suleiman Sob, golikipa Laji Ibrahim Sanu anaweza kabisa labda kwamba kufungwa goli la kwanza la mashindano. Bao cia Tanzania irafungirwo nĩ athaki Abdul Suleiman ndagĩka-inĩ ya 45 kũgerera mũkwanjũ wa penalty, gũkũ nake mũthaki Ti Hussein agĩbunga bao ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 72 na gũtiga timu ya Burkina Faso mekonotete. Gũkũ bũrũri-inĩ mbĩtĩka ici igũthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, harĩa timu ya bũrũri wa Kenya mekũmenyana na timu ya kuma bũrũri wa Congo.
mathaini mathaa kenda cia miaraho Akenya makiuga nimetereire mbitika ici na hiki. Kwa hii venye tumechukua jazi hapa tunaenda kuwin game ya kesho na timu Kenya iko sawa, fans pia tuko sawa, tunatokezea kwa wingi sana. Mbitika cia CHAN irathakirwo mabũrũri-inĩ ma Kenya, Tanzania na Uganda, haria Eddie Akagi maugite no nginya marugamie miago ingi yao na gubuatirira mbitika ici iria igatirihwo mwisho-ini wa mweri uyu wa kanana. Handu-ini ha Inooro FM tugikumenyithia mbitika cia CHAN kuma guku Moro, kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Kim Jo. Naguo ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene gũkũ mũciĩ wa Nairobi, rĩrĩ Kenya ĩraiyũkio ũramati wa ngucanio cia mũbira wa magũrũ cia CHAN. Borithi marangĩire iwanja cia Nyayo na Kasarani kũrĩa mbĩtĩka cia ũmũthĩ igũthakĩrwo. Ihinda-inĩ rĩu barabara nyingĩ gũkũ Nairobi nĩ itanyĩtwo kũhingwo mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo kũhe mweke ngucanio icio, hamwe na barabara iria ikũhingwo nĩ Thika Superhighway. Ahũthĩri barabara ĩyo makĩerekerio barabara-inĩ ingĩ cia Riunĩro, ona barabara ya Mombasa Road no ĩrĩhingwo nĩguo kũhe mweke athaki na macambĩki gwĩkinyia kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo matarĩ na mĩhĩnga. Sam Njuguna nake nĩwe ũratũmenyithia ndeto ĩno makĩria. Mathaa manini tu mbere ya ngarangano cia kerĩ cia mbĩtĩka cia CHAN na iria irathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Moi Sports Center Kasarani hamwe na kĩharo kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, ũgitĩri naguo nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Raymond Omolo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugitiri wa thiini. We have a contingent of more than 2,000 police officers, and these are from all the formation, the anti-terror police unit, the DCI, NIS. Mwena-inĩ wake minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen agĩthingata othe arĩa mekwĩyumĩria iharo-inĩ ici gwĩthema gũkĩrũka mawatho ma kũramata kabira ta ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ ngwatanĩro ya kũramata kabira gĩtaro-inĩ kĩa Africa nĩyo CAF hamwe na ĩrĩa ya thĩ nĩyo FIFA. Tumeweka polisi wa utalii wengi pia wa kusaidia wageni kutoka nchi zingine kuwaeleza sehemu wataenda. Kamanda wa borithi kaunti ya Nairobi George Seda akiuga iceceni cia gũthũrima andũ mbere ya maingĩrĩte kĩharo-inĩ nĩ cigithĩtio kũigana, agĩkinyĩria no mũndũ ũgũrĩte tigiti ũgwĩtĩkĩrio kũhĩtũka iceceni cia mbere cia ũthũrimi ũyũ. Let's take an example of Kasarani. Checkpoints are all going to be at Boroisambu roundabout. You are not going to beat that area without a ticket. Kwanza tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote. Ihinda-inĩ rĩu nake President William Ruto athingatĩte mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩria gwĩthema mũhũyũko wa kĩũteti na ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ona nĩ mũgarũ na mawatho ma kũramata mbĩtĩka ici. Until 30th of this month at the finals, our party is Harambee Stars. All of us, all the other parties, tuweke chini. Our party is Harambee Stars and our slogan is Stars must win. Maya mothe maroka rĩrĩ ona mĩhang'o ya ũkui ĩgũtubio barabara-inĩ nyingĩ cia kũingĩra Nairobi, amu gĩcunjĩ gĩacio na kĩrĩa kĩhĩtũkagĩra hakuhĩ na iharo ici nĩ ihingĩtwo. Barabara ya Mombasa ĩrahingĩrwo kuma mũthiũrũrũko-inĩ wa Lusaka nginyagia ũrĩa wa Bunyala. Arĩa mahũthagĩra gĩcunjĩ kĩu makĩendwo kũhũthĩra barabara ya Likoni Enterprise harĩa General Motors, ona kana Riunĩro rĩa Southern Bypass hakuhĩ na mũkawa wa Ole Sereni. Gĩcunjĩ kĩa barabara ya Lang'ata onakĩo kĩhingĩirwo mũthiũrũrũko-inĩ wa T-Mall, arĩa mahũthagĩra gĩcunjĩ kĩu makĩendwo kũhũthĩra barabara ya Raila Odinga kana nĩyo Mbagathi Way kwerekera nginyagia ĩrĩa ya Valley Road. Ahũthĩri a barabara ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Thika makĩendwo kunĩra barabara ya Kiambu makinya banga-inĩ merekere nginyagia Ruiru na gũcoka gũthiĩ na mbere na thabarĩ yao. Arĩa mekũhũthĩra barabara ya Parklands megũkinya mũthia wao Allsops makĩendwo kunĩra barabara ya Babadogo nginyagia Gomongo. We shall just bear with it. Once we are done, we shall normalize our standards. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Right, nĩ ngatho Sami, na tũkendithĩria timu ya Harambee Stars ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka ya ũmũthĩ. Harambee Stars iko juu. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flair, another tremendous save. For every game you win, every player here gets $1 million, For every game you draw, $500,000. Mimi kama mwana Kasarani natambua huu mchezo, tunaungojea sana sisi kama watu wa Kasarani, manake ukija hapa kitu ya kwanza uchumi utakuwa umeimarika. Sopu opens the scoring
for the Taifa Stars. Right, riu tuhagukire ciĩgiĩ ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi cia ibango. 1 in every 20 youth aged between 15 and 24 years are currently using alcohol. Mũgĩkũyũ anyuaga njohi ena mĩaka 40 tondũ ũngĩaruire wĩna mĩaka 20 ũhikanie ũkanyua njohi mũrũguo akĩhikania. Ona ningiuga njohi ĩyo ĩninwo biũ tondũ nĩyo yanina anake aitũ biũ. Mangĩrathuthuria matwĩre atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa muonete rĩ thĩna wĩna White Spirit kana nĩ supermarket kana wĩna petrol station kana wĩna bar kana wĩna kĩ thĩna nĩ mũnene gũkĩra ũguo. Njohi icokio thĩinĩ wa irabu nigetha nacio irabu yote kũrĩha license cia thirikari nigetha tũhote gũtwara Kenya itũ na mbere. Ona nĩ kinye thate nĩ mambĩrĩrie kũnyua na thate. Uria wale mũmbunge wa kũrĩa Naivasha John Michael Njenga Mũtutho nĩ ũmwe wa mũmbunge kana nĩ ũmwe wa mbunge arĩa manathondeka watho wa kũnina ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtutho athugundire watho ũcio na kũhĩtũkio nĩ mbunge mwaka-inĩ wa 2010 ũgĩtarĩria mĩtaratara ya ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi. Mwandĩki witũ Jonathan Kamau akĩmũrĩka watho ũyũ wa Mũtutho na njĩra ĩthiranĩte. Watho wa Mũtutho wa kũrona njohi cia ibango hamwe na ũnyui ũtarĩ na kĩharĩro nĩ ũmwe wanakorwo ũkĩonekana kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire makiri ma magana ma mĩciĩ bũrũri-inĩ. Nĩ watho hetũkirio na kũhĩmbĩrio nĩ ambunge thĩinĩ wa mbunge ya 10 mwaka-inĩ wa 2010. Mũtutho ũrĩa wacagũrĩtwo ta mũmbunge wa Naivasha gatagatĩ ka mwaka wa 2007 na 2012 athugurire o kuma kũrĩ ũthondeki wa njohi o nginya kũrĩ anyui. Ũramati wa ũheani wa marũa ma kambuni cia gũthondeka njohi thĩinĩ wa watho ũcio waheirwo kamĩtĩ gĩtongoria wathani wa matura, anene a borithi, maabitha ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mũingĩ matũra-inĩ. Watho ũcio ningĩ nĩ wekĩrire mũkana wendia wa njohi hakuhĩ na cukuru kana mĩciĩ ya andũ. Ningĩ supermarket cibatiĩ kwendia njohi ciao handũ ciana citakinyĩtie mĩaka 18 matangĩhota kana gũkinyĩra, na ningĩ mandĩke mũkana gũtirĩ mwana wĩtĩkĩrĩtio kũgũra kana kwenderio njohi. Ningĩ irabu oro hamwe na nduka cia kwendia njohi nĩciĩkĩirwo watho wa kũmagiria kwanĩka njohi handũ mũingĩ kana andũ mena nja marona, kũrĩa faini ihĩtia rĩrĩ nĩ kĩoho njera gatagatĩ ka mĩeri 5 na mwaka ũmwe kana mbeca baribari gatagatĩ ka 50,000 na 100,000 rĩmwe. Ningĩ watho ũcio nĩ ũkanĩtie mũndũ kũnyua njohi na kuonekana agĩtũgũga barabara-inĩ na kunegena, na mahĩtia maya no matũme mũndũ ohwo njera mĩeri 3 kana faini ya shilingi 500. Tulikuwa tumesema wines and spirits, supermarkets zingine hizi zote hizi watu wafungue kama bar. Kama ni saa 11 watu wafungue saa 11. Tulikuwa tumesema watu wasitumie pombe ndani ya magari wakati wanasafiri, wakati wanafanya mambo yao, watumie barabara kwa usafiri lakini si kwa anaza za pombe. Naona mũndũ angĩnyitwo maita 3 rungu rwa mwaka ũmwe, mũcirithania no amwathe athiĩ thibitarĩ wa rehab. Gũkũ na wendia njohi magĩkĩrwo mũkana wa kwenderia mũndũ ta ũcio njohi. Watho ũcio wa Mũtutho ningĩ nĩ ũreganĩte na abitha wa borithi kwenderio njohi ena nguo cia wĩra. Naguo wendia wa njohi cia ibango na itakinyanĩire ikĩro, mũndũ no ahũrwo faini ya shilingi milioni 10 kana kĩoho kĩa njera kĩa mĩaka 10. Kũringana Kamau Casten kuma Njoro na Geoffrey Gĩcũhĩ kuma Moro kaunti ya Naikuru, maugĩte wagi wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka maabitha a thirikari nĩ gũcũngĩrĩria mbara ĩno ya corona njohi cia ibango kwaga kũhotanwo. Ndĩngĩkĩũria tũthondekerwo mawatho marĩa mathondeketwo makinyĩrĩrio kũringana na ũrĩa magĩrĩire gũkinyĩrĩrio nĩgetha o ũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkwo ũgekwo igũrũ rĩa watho ũrĩa warĩho. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno na harĩa tũngĩninĩra njohi ĩno haramu, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũnina njohi icio no ũngĩtũmĩrwo nĩ OCS, nigetha OCS erwo itũra-inĩ rĩake rĩaiguĩka atĩ kwĩna njohi, kwĩna kũndũ kũrenderio njohi na ti license na ti njohi ĩrĩa license na ti njohi ĩrĩa njega, itũra rĩake gwakorwo kwĩna anake mararĩo thaa 1 ya rũcinĩ, thaa 3 ona matirathiĩ wĩra, auge nĩkĩ kĩratũma na kana njohi ĩyo ĩrendio kũ, tondũ ũcio nĩwe wĩna macinarĩ no ti cibũ. Ngeribatara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa ũnyui wa njohi cia ibango ũthiĩte na mbere gũthegea na gũcũngĩrĩria hathara nene kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Nĩ ũnyui ũcangĩire mbara cia kĩmũciĩ, ũici na kũngĩ kwĩna nginyagia hathara ya ikuũ, na atongoria a kĩndini makoretwo magĩthangania cikaro na athuri arĩa nĩo mahatĩrĩirio mũno nĩ ũhũthĩri wa ndũgũgio icio. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ akoretwo
magĩtabania mĩcemanio ya athuri kwarĩrio na kũheo motaro nĩ atarani mega tu. Muoroto arĩ kũrehe ũrũngĩrĩru mĩciĩ-inĩ o hamwe na kũhukia ũmaramari ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ ũnyui wa njohi. Ndeto iria mwaigua ndĩgwĩtire kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na kũmwĩra nĩ ndĩmwendete. Maũndũ maya mũrathomithio nĩ tondũ nĩ nyendaga andũ arĩa nyendete onao makorwo na maũndũ mega kuma mũciĩ nginya mũndũ ũrĩa arekua na gũkũ nja. Itaguo mũndũ ahekaga gĩtĩo wehe, no ndũngĩheo gĩtĩo angĩkorwo we mwenyewe ndũhĩte. Ũguo twambĩrĩrie kwĩhe itĩo ithuĩ enyewe ta athuri ta anake nĩgetha na gũkũ nja twĩke atĩa tũheo itĩo. This is a wake up call. No mwaka mwambĩrĩrie kũhoera family cianyu ũkarehere rutwo kĩu ona ũici ũyũ twĩnaguo. Athuri mwacoka harĩa mwacoka mwamenya atĩ nĩ inyuĩ athuri na nĩ inyuĩ agitĩri mĩciĩ na nĩ inyuĩ agitĩri ona community. Ũici ũcio nginya mĩciĩ-inĩ gũtigũkorwo, nginya ũici wa ngũkũ nĩ ũgũthira. Kũringana na mũtungatĩri Isaac Mathenge, mĩcemanio ĩyo nĩ ya bata mũno matũũra-inĩ, haha agĩtarĩria marĩa macũngagĩrĩrwo nĩ ũnyui wa njohi. Nĩ ũkũigua mbũri nĩ ũrire o mbeca icio ikanyuo. Nĩ ũkuona andũ makĩrĩra na makĩrĩra mĩka mũno tondũ kũrĩ hurumbarũ ĩroirwo na ĩrairwo nĩgetha ĩtuĩke ya gũthiĩ kũnyuo njohi. Nĩ ũgũkora thimũ ya mũndũ nĩ ĩroirwo yendio nĩgetha mũndũ ũcio akanyue njohi. Koguo nĩ kũrĩ na ũhoro wa ũciano mũnene mũno, ũtũmĩri wa njohi gũtarĩ kĩharĩro na ũici ũrĩa ũthiaga na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ. Fatĩrĩ David Mũnyeki ũrĩa onake akoretwo mũbango-inĩ ũcio augĩte gũtangĩgĩa na mũbango wa kũhũrana na ũnyui wa njohi makĩria iria ngananie matũũra-inĩ, kũrĩ na ũgwati wa mĩtugo ona ũgitĩri kũhagũka na gĩkĩro kĩnene. Athuri aingĩ ũngĩona wa mbere mangĩremwo nĩ kũruta wĩra na nĩ maranyua njohi na nĩ marahũthĩra drugs, no kinyagia inevitably ũhoro wa insecurity ũgĩ tondũ wa mbere indo icio igũkosti mbeca. Ũndũ ũrĩa ũngĩ matirĩ na physical ability. Ng'ombe nĩ ciraiywo. Mũthuri ũngĩkorwo atĩ watinda ũkĩnyua njohi kana nĩ ũnyuĩte drug ona kũngĩugwo mbure ndũngĩkorwo ũrĩ a weapon kana ndũngĩkorwo ũrĩ ũhoti wa kũgeria kũrũa na thũ iria ciroka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 cia rũcinĩ na njĩra ithiranĩte nĩguo ndũkana matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu ginotana kanitha wa kimwe tukahoya mwathani twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũtũri wa mũirũ. Mũtũrĩre nĩ ũgemaga rĩrĩa ũrĩ hamwe na family yaku gũgĩkũngũĩrwo anniversaries, mũkĩrĩanĩra dina na mũgĩkenanĩra na arata wikendi, na maũndũ macio mothe Farmers Choice ĩratwarana nawe ikinya gwa ikinya, ĩkarehe mũcamo mwega, gĩkeno na gũtũcokanĩrĩria. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ?
haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta. MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi, urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Ni miaka 22 mihituku kuma riria Inoro FM twambiriirio memerekia witu rukoretwo ruri rugendo rwiyuirwo ni uriru na magegania na rukaheo mucamo mwega. Niwe ukoretwo ukianirira biacara yaku kugerera Inoro FM wi gitugi kia mwanya gitangiehereka mwaka-ini uyu wa Inoro FM, na nikio hindi ino turakungwira miaka 22 turoya mweke uyu tugucokerie ngatho cia mwanya ni gutwihoka tuguteithiririe kwanirira biacara yaku niguo umenyeke na njira nene. Twakwirira guthie na mbere kwanirira wonjoria waku niguo umenyeke ni andu aingi makiria. Happy birthday Inoro FM at 22. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mucii wotuginotana Inoro FM. Ungienda guturehera kimenyithia giaku kana ndumiriri ya wonjoria tucerere wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimu ni 02033166333 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotuginotana Ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa mwiru marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irungu ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangiria uguo igire gukwira uguo ni kwa Inoro ni kurikia turarikia ahu mkondo ni kurikia ku finish kumaro riu hatiri undu ungi riu irungo ria kuganiro na irungo riri na maundu maingi tondu hariri ndeka igithira 30 gugikune 300 ndugithigutuke haria ngare besha haria *272*1# *272*1# kuria kwa rebesha weterere ciringi 300 niene nie kugwitirana ni besha bari na ni ciaku igucenjerie na iguthakaririe muturire ndo tuthiete wega na mbere na hena muthuri gwitwo bwana Moses Mwaura akomete ICU ya kuria KU Rifaro na Moses Mwaura ni arabatara thakame muthemba wa O negative. Moses Mwaura ni arabatara thakame muthemba wa O negative akomete KU Rifaro na tafadhali ni rahoyo muteithiririe ni turakoyo teithiririe. Moses Mwaura arabatara thakame muthemba wa O negative akomete kuria KU Rifaro na uhoro makiria no waranirie na Elda Jerry Mwaura kugerera 0724 665117 0724 665117 kana Mama Aran ni 0725 212 na Mama Aran namba yake ni 0725 212 tutaithia Moses Mwaura akometa kuria thibitari wa KU Rifaro na arabatara thakame muthemba wa negative ari ICU. Tafadhali no guthuke ningio na KU Rifaro no muteithiririe na thakame yo tondu ni rabatarania tugithare muoyo wake na tuhoere Moses Mwaura kuhona kwa naihenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Mwathabobu wa makombo kithegio muno na Esther Muigai-ini ndiramuona mukiwa kwiki recovery ona Joan Shikegwa ugani kudojo ni neguka na tukewishire happy third birthday kuri Aviera Atara ni dota ya Joan Shikegwa. Aviera Atara ni ahigia miaka 3 muthi. Happy blessed birthday. Yes, nagutagire gwigire kora team blessed favor ni ndiramuona Esther Jerry wa Mwangi, Monica Mamzuini, shosho anyu Teresia Jerry wanyu ike Edo Dorigwa Kiogo akigeithike muno makiria na gacio akajira pore kuri kazi ni yake Steven Mushiri Karege wa Shomo Gatanga netigitwo ni Mami Ndoha na Joki Gitawa kahurukia Mobile Doret next week Wednesday. Tuesday mweri 5
na pore sana sana Gitawaro Ngai nĩ ndakuona no rathimo nĩ mwathani na Lilian Ibasha thengio mũno makĩria nĩ ndakuona ona mwathambo bwa makombo Kimwororo wa Kamau ajira sade mweri komiti wakora tu hamwe Ngai enda karibu sana ona mwarimu kemiti wa Mureu thengio mũno na patron wa mashabiki HSC OJW Dr. Murithi wa Kang'ara asante sana na geithanie kũrĩa mwena wa Kirinyaga na tũgĩthiĩte wega tũgatwarana wega ndona DJ Maki George Musapere in the mix ni akamiza amedojo atotukanĩrie ni rĩthĩtie atigara ndagĩka 26 tuneane million 300 tuneane 300 dakika 26 ndio tutithakanĩtie na 300 na ni harĩa besha star 272 star 1 hash Ino's finest DJ Maki George Musapere DJ Maki George in the mix. Nani mwingine wewe? Inesa kugai Ekuza moda magiri Yole ababa rekete Awe koma kulelania Igoko nare agunta Etekele kare Kondole tekele kare Indo siada ni kunyeda Ole guate inaga Keinde amona makiri Ole onyeda mono Noe tude osaga Ole guate inaga Keinde amona makiri Ole onyeda mono Noe tude osaga Ere amondiro kire Ere moyo Oke otwa matigali Ege dopo sidagie Ere kosa rosine Kagoide na kwemea Onario aledua Ono tupo atumana Ole guate inaga Keinde amona makiri Ole onyeda mono Noe tude osaga Una maki wa baburo nesho hivya muya Utawa kwa tuota mawo ina magerire Tusambira kamesheki na abedinego Akiuga tutike ina merera moya nyano Akioyo mungi kishua inere mwaki Aria mamekiri matia menyaga Ayuria matukatangira oimaga mwaki Ayuria matukatangira oimaga mwaki Ayuria mwaki umaga mwaki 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 osinaga myakiri eke Mokwe okie Mokwe okie Agapoke hiro hate Dake nino Kimwese wala situado na kama sana olivia Tulakuwa sana weviki mwanani Kutumali alikana unanietime nyaga Kwaga niwikire kaya kwega kena Kumano wasisi areitore igosokereire Nagateide kadosiana wekoruta mudo Mwere aisie barani adiagadiorokie Adiakianagirira mudo yotora sapia Ayajirade mwirende wake gwethurira Turakuwa sana weviki mwanani Kutumaria wikana unanietimenyaga Kwaga niwikire kaya kwega kena Kumona wasisi areitore igosokereire
Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. In the mix. Regio DJ Mark George nego tutukaniria rwimbo wega rushini rwega rwa umuthi. Ahotanirwo ni tha ahotanirwo ni Ngai na hinya wake Ngai. Tugithie wega na mbere na kanitha uyu wake murikia Inoro tukiambararia watheru, tukigosha watheru, tukira watheru ni agiriire. Na guku no kuo ndagika 20 igithira ngukorwo ngineana ciringi 300 Reu neguthie haria ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Na weterere 300 besha varifari jaja kinzi ndako na reshi wa ihenya ona Steve wa morwarera quick recovery to my son admitted at Kenyatta Hospital na your son ahone na ihenya theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, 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 amen. Na hena Moses Mwaura Joroge kometa kuria thibitari wa KU Rifaro ICU na ni arabatara thakame muthemba wa O negative. Na riu ni guteithiriria Moses Mwaura Joroge akorwo ina thakame ya O negative na guthwe KU Rifaro uge wathie kwa na thakame ndu wa murwaru uyu uretwo Moses Mwaura Joroge. Na ningi ni ndu horo makiria na uhurire Elda Jerry Mwaura kugerera 0724 665 117 0724 665 kana uhurire Mamara ni thimu 072425 Mamara ni namba yake ni 0725 212 224 0725 212 224 na kana guthuka kuria KU Rifaro uteithiriria muraru uretwo Moses Mwaura wa Joroge ari ICU arabatara thakame muthemba wa O negative na nigetha tugithare muoyo wake. Savasi no meni ndakuona na John Igumi ni ndakuona Shoshwaro hiyo ni ndakuona rathimwo muno ni mwathani maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe. Na no kiuria ngwenda gukuria kana hihi no ukorwo hihi wina mwana murwaru hihi wina thiri bataire kuriha wina rent bataire kuhiriha ona kana hihi ena mabataro ma mbia rabatara ma na ihenya na we mwandiko wa thirikari. Riu my mobi ni magwiciritie wega ni tondu my mobi riu ino ni kuria rutubira thirikari marayo emergency loan cia na ihenya kugerera thimu yao nginya ciringi 20 no uheroni na rugatinio thiini wa mushara waku wa mweri turorete. Riu hatiri undugi ni ati ni guthie thimu-ine yaku kuhinya star 531 hash star 531 hash na korwo kiandikithia na korwo kiamukira roni ro kuri utugo kuri muthenya kuri weekend na kwa ihinda ria mathaa 28 na nikio turoiga my mobi quick cash no drama uko sorted maundu magoka memega muno makiria tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro getwo vona wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire na akahotanira maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni aritha kana tiguo mwatha Bob wa makombokiria kwena na Dennis Muriuki Smata thegio muno makiria. Paiwa na Sunday no yukite itha atari tugakorwo tugithi na mbere na igongona ria licensing yakwa ni ndungata ya Ngai muturu wa muiro na we karibu muno makiria rigakorwo kuria PCA Karen Sunday no mweri 10 mweri uyu turi wa 8 na ni kwambiriria thaa 3 niguo igongona rikambiriria na PCA Karen ikoragwo haria kurigania na The Hub Karen Shopping Center
igongona rikambĩrĩria thaa 3 goka na mahoya maku no nyitanĩri na gũka gwaku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho goka tũrahe mawĩko ma Jehova. Chris Wahome thegio muno makĩria kũrĩa gwa View Travel wenda gũcera hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kumagara kũndũ gũtiganĩte nyanjara-inĩ itiganĩte cia nyamũ na to ũguo ningĩ ũgĩkorwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe no imagara nĩ wacera nĩ wathiĩ thĩinĩ wa game park citũ National Reserves na ono cere Mombasa na kũrĩa kũngĩ Dubai na mabũrũri-inĩ ma nanja ũrabatara kũhũrĩra View Travel kana kũmandĩkĩra message ya WhatsApp kũgerera 0703 254 na nĩ atĩ View Travel nĩ your trusted travel partner. Asanti sana thegio muno makĩria tũgĩthiĩ wega na mbere rĩu ona ciatigara ndagĩka cigana 17 tũneane 300 ndagĩka 17 tũneane 300 gũthuka harĩ besha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na nigetha tũkorwo twĩkũrũmbũiya wega na maũndũ maku magĩre kwagĩra muno makĩria na geithĩrio mbeũ njĩthĩ yothe rĩerwo KCR 189G nuclear mĩtambo-inĩ thegio Steve Wamoro na mwana ũcio waku Kenyatta hone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na mbeũ njĩthĩ othe makĩgeithĩke harĩa hothe marĩ nĩ tarũo no ngĩona ũgwati ũigue he ndeke ngwĩre wone ũgwati rĩu wĩ mbeũ njĩthĩ wone ũgwati tugaga atĩ nĩ ora kana tugaga nĩ ateng'era ihenya tugaga ametoka duki duki nĩ bio ametoka duki ametoka duki ona nikio twĩna rwĩ haha rũringithĩtio nĩ remix onayo nĩ gerege kaba mashup rwa Nyambura VG ni Nasiri rwa Israel Bonyi na ameniweka huru rwa Papi Clever na hatirĩ ũndũ ũngĩ maũndũ makorwo marĩ mega mũno na kupeleka na mtalatala getha ndacoka tũke kĩondo komita Nina siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo yanifanya niwe jasiri yaniburudisha nikirukaruka Hosana yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo kwa amani yanifanya niwe jasiri yaniburudisha nikirukaruka Hosana yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana wambie wanaolia wakiteswa na malimwengu waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi watafunguliwa watawekwa huru Hosana amen. Watafunguliwa watawekwa huru wataimba Hosana Hosana amen. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe
katika utumwa. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu. Nimeokoka na furahi mie, na dhambi zangu zinaburudika. Nataka nikiimba Oh yes, amen, amen. Nimeokoka na furahi tukigatha Mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe, na kwira Mwathani ni wega, ni tuthiete na mbere. Nimeokoka na furahi tuturire Mwathani na twambararie Mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe, ni tondu Ngai ni wa kwihokwo, ni mwega, ni mutugi, na ni muigua tha, na ni ari hinya, na ni aturumbuyagia, na ni ari tuhotanagira, na ndiposa tunajiachiria kwake, na nigetha aturirikane na atuiguire tha riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Tuthiete wega na mbere. Riu ndigitio ndagika kenda neane mbeca barivari ciringi 300 kuria kwa rebesha ni *272*1#. Ndagika no kenda tu neane ciringi 300 guthukana ihenya hari *272*1#. na cino kuira meciro thake na uigiririki na rebesha ni tukia ni bill number 199. Oh yes, na gutangire uguo igire gukwira thegio riu hatiri undu ungi ni ria kinya ihinda na githa kiria kio gia kurora maundu na kumaiga uria magiriire na gukorwo twimenyete wega muno makiria, ni tondu riu ni githa gia kinya na ni honokete. Jesu ni Mwathani na matuini gathie na Jesu, na Jesu ndakandiga, na ni ria kinya ihinda ria kihonoko mita ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie na maundu makoni arata mano ni andu na kanua maitho mathiete ogeni. Arata mwetiega ona arata magitua memenyerere metheme. Arata no makuonia na kanua, andu manonio mathina ni arata, managererio ruo ni arata, ona manaririrwo ni arata. Na reke ngwire ona thimo 18:24 yumaga mutumi ndugu nyingi ni kwiyunuhithia, no ni kuri murata wa gutura nyitaine na mundu gukira muru wa nyina. Ni kuri na arata maeni thina ya Ngai ni ri andu a mithemba mingi, kuri na hoti na matarehota. We tiga kuga ati arata akiri atiike thina ya Ngai andu a mithemba mingi, kuri na itangana ni kuri na thini, kuri na hoti na matarehota, kuringana na githimi kia Mwathani, kuri na hoti na matarehota, kuringana na githimi kia Mwathani. wite kamucemanio na withuthurie ona warata mundu thina ningi, kuri mendete okuona rio ratheka, amono geita maithori makereta, nduka maugukira mahoya teithio, amono geita maithori makereta, nduka maugukira mahoya teithio. yatigara ndagika 6 *272*1#. kuria kwa rebesha ndagika 6 *272*1#. guraga vocha ciaku cia muthia ikare handu he network. Uri kwendete mutiuma na gaikinya,
Tonda mutumia waku nĩ mũthaka, reke ciringi agakũnengera igana, no kaheo thimũ na thĩna ũrage. Reke ciringi agakũnengera igana, no kaheo thimũ na thĩna ũrage. Ulikwendete tondu nĩ ũkuoya roni, nĩgetha ciokaga gũteithia kũgaya. Ũrĩa ũtendaga ume ngari yake, nĩgetha yakwa mokero umetindĩke. Ũrĩa ũtendaga ume ngari yake, nĩgetha yakwa mokero umetindĩke. Wĩtĩka mũcemanio na wĩthuthurie. Ulikwendete tondu arĩa kunya nene nĩmarugagĩra mũgeni okacai. Ũrĩa ũgũkombagĩra mbeca cia bithi, mũgũnda waku akenderio nĩ okiconi. Ũrĩa ũgũkombagĩra mbeca cia bithi, mũgũnda waku akenderio nĩ okiconi. Nĩ kũrĩ na arata maeni, nĩ kũrĩ na arata maeni. Rĩrĩa mũgũtheka nao ndũngĩmamenya, rĩrĩa ũkũgũrĩrwo cuba ndũngĩmamenya, rĩrĩa ũkũnengerwo igana ndũngĩmamenya. Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani, nĩ kũrĩ na arata maeni, nĩ kũrĩ na arata maeni. Atĩrĩrĩ Njeri Raiga nĩ ndahonoka we matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga. Ũcio nĩ JB Maina. Nĩ kũrĩ arata na arata maheni. Ĩni Wĩtĩka mũcemanio na wĩthuthurie. Ĩni na wĩcokere na wĩmenye na wĩkũrane. Asante sana. Ayayaya. Ĩni ona Jude Wachege thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengio ona toguo ningĩ na ni mũthoni wa macharia njĩra arata nĩ manĩnyoka cina thumu na nĩma mũndũ amenyerere arata ndagĩtarĩ Kamau Araneti Mwandama wa Ndagurĩti na yua Fred Thairo wa Davis ageithĩke mũno na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria ona Wandũra asante sana ona Jaba Makutano thengio mũno makĩria ona Kawaya God bless you. Ayayaya ona Jen wa Best with thengio mũno makĩria ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na rĩu nĩ njũĩ no Sunday nĩguo kwĩna licensing yakwa mweri 10 kuma thaa 3 kũrĩa PCA Karen hakuhĩ na The Hub na niho tugakigoma na Sunday kuraha mawiko ma Jehova ngikirwo kora na ngiheo license ya kujia thini wa kanitha wa PCA na we karibu sana na kolonio kana matatu kaudira ngari cia 110 cia guthie Ngong'u ukiigwa hau Karen Shopping Center hau akwe na borithi hau uguo wamera makoige hau PCA Karen irio hau na Ngai akurathime na gwike maundu mega reke tuhoe nigetha ndoka ngorwo ngikunengera ciringi ciaku 300 vocha cia muthia gura biu kugerera star 272 star 1 hash na maundu makorwo mari mega. Reke tuhoe ni tugugutia muno takwambararia na tukugosha na tugukumie ni tondu witha ni tondu wi hinya wi mwega na wi mutugi na ni wikaranitie na ithwe na ni tukwenda kwirekereria na kuriwa Mwathani tweneana moko-ini maku Mwathani utwane na ithwe na utugomane na mabataro maitu mweri wena na utuonekanire utwere mehia na mahitia maitu Mwathani Ngai haria twehia ona ninge toguo twaranage na ithwe nitokwihoka muno makiria honi aria arwaru omireria aramena kiana maithori thondeka njira kuria gutari twekariumagaro na ihundukiro ritu Mwathani turangire tutongorie tuterebe tureithie tugitire tutongie ngoro muri na meciara mehuko mecie itu hiko na aria singles Mwathani umonekane ona aria ritu mohoke wega na matari ciana magie Mwathani karania na ithwe no thiania na ithwe tukwihokete ni tugwetereire ni tukwirigeire ni tugutanyite tuiguire tha no tumenyagirire turangagire no tugitagire tutongoragie no tutongagie Mwathani okiria turiagaga ugatuhera thima ino ona riothe makuruhaine nario Mwathani Ngai ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ntugubataire ndugatuhituke ona muthenya wa Sunday wakorwo mwana ithwe mweri 10 ngikora licensing na Ngai mwega na mutugira meja wa bururi maririkane riu aria akorwo aria angima aria thia aria nini Mwathani othe marubu yothe moima mitambo-ini kuria kwa SMS ya 22989 kuria kwa X @Inoro Keikana muturwa muiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturwa muiro blessed and favored omaririkane no monekanire ona Mwathani silent listener maundu mothe twamaiga moko-ini maku tutongorio utwarane na ithwe na wikare na ithwe no thie na ithwe no turanie na ithwe no tukinyerie wega waku ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the ona ria murio ona ningi ria roho mutheru amen
amen, amen, amen. Ariu ari na rithe wito inyu mwendetwo ni Ngai ndamuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha ro muririkana aro mumenyerera aro mugitira aro murangira aro muonekanira aro mutongoria na aro muhotania na munyamarure na mwikage maundu mega na turanagia hamwe na inyue na ikarage hamwe na inyue na riu thayo wa Ngai rutangimenya koria tari ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mwenye mwathani onake muru wake wa mumo Jesu Kristo rage kirathimo kia Ngai the na kia murio na kia roho mutheru ikanania na inyue mwori wena na giturania na inyue riu na hingo ciothe tene ona tene, amen, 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 amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wa nakinya hau rĩu nĩgetha ngorwo ngĩka draw hena Moses Mwaura akomete thibitarĩ wa KU Rifaro kuria Northern Bypass nikuwa komete ari ICU na ni arabatara thakame muthemba wa O negative na no muteithĩrĩria nayo na ni wega ukorwo ati riu wathie kuria KU Rifaro ugoka guruta thakame ni tondu wa mũrwaru gwĩtwo Moses Mwaura wa Njoroge na ningĩ no waranirie na Elder Jerry Mwaura kugerera 0724 665 117 0724 665 117 kana mama Arani kugerera thimu 0725 212 224 no rathimo ni mothe ni guteithĩrĩria Moses Mwaura na thakame akomete kuria thibitarĩ wa KU Rifaro na abatara thakame muthemba wa O negative na Moses Mwaura Njoroge kana ithe wa Brand turakwĩra kuona kwa na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni. Na uhoro wanakinya hau hatiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gwĩka draw moja kwa moja yani nigetha tuneane ngiri 300 mbeca fari yes rĩu hatiri ũndũ ũngĩ. Yani tuneane ngiri 300 300,000 shillings. Stefano we mwega? Steven we mwega? Muno wetagwo Steven yo Mwangi. Steven Mwangi we mwana uriku Mwangi witu wewe jerekeire kanitha-inĩ ha Teresa Saint Teresa yako Mũngetho Mũngetho nani njĩtagwo mũturi wa mũiro kuma kwa Inoro rĩu nderwo gwethe gũkũ kwa Inoro na ndakena nĩ kũigua thiĩte kanitha nĩkuonete na rĩu ndirĩ na Mũngetho nĩ kũrĩa gũgwĩtwo atĩa wĩtagwo Njoroku county ya Mũciga. Okay. That is good. Rĩu rĩ bwana Steven Mwangi rĩ kũrĩa kware mbeca nderwo ngũhũrĩre thimũ na ngwĩre nĩwe wainũka na ngiri 300 rũcinĩ rũrũ rwa Ngai njega nĩ kũrĩte maithĩrio na irio. Amen. Nĩ tũmaũndũ tũingĩ tũthitũkĩte. Oi. Ngai nĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ rĩu urarĩ na njĩra ya Kristo ũrarĩkagia itũ wa kanitha wakwa mũirĩtu. Nĩguo. Na nĩ ndĩokĩria thaa 8 cia ũtukũ. Nĩguo. Rĩu niĩ no njĩrie Ngai agocwo na parare biũ tondũ nĩ anjũĩ. Amen. Nĩ njĩkĩte maũndũ motugi ma mwanya. Amen. Ndakena Steven Mwangi rĩu tũkwarĩtwo kwĩrwo kuona ngiri 300 na ũgĩtinde wega na ũrathimwo na ũgĩe na mweri mwega wenana. Ona inyuĩ taguo. Asante sana. Na nĩ ngenagia nĩ hĩtĩrĩa gũtũthomithia igongona tarĩ hingũrĩire rũcinĩ kĩndũ thaa 11. Ngai arogathwo njagwo. Tici wa mũiro ona mire kĩanjagwo tũkona na matu-inĩ. Amina. Ciana nĩ tũinyie tũkĩ hamwe. Tũkene mũno na tũgoce Sayuni. Ngai njega asante. Tondũ maũndũ nĩ megũthira. Nĩ megũthira nao Ngai atũre. No Ngai atũre maigũrũ matigathira wa mami. Amen wa mami witũ. Wegi ũrathimwo ka mami no gĩe na mũthenya mwega. Ona taguo. Asante. Thank you. Na Ngai atũire ndirikana gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Amina thank you biũ.
ndigakire ciothe tondũ ĩni icio nĩ ciake. nĩ ciake biũ ĩni Rathimwo mũno. rathimwo tinda wega nawe taguo. thengio asanti. Ucio nĩ Stephen Mwangi 300 nĩ athiĩ nacio na maũndũ macio nĩ mega mũno na arathimwo na thi kanitha-inĩ onawe ũrathimwo na Ngai agwĩke maũndũ mega na gũkinyerie wega wake na utugi wake na kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikarania nawe na gĩtwane nawe na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na uhoro wanakinya hau nĩ atĩ rĩu hatirĩ nganja na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ areharĩria nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro mĩaraho ma we Inoro rũcinĩ matha inya matha inya rĩu na nĩgetha akĩrĩkania nao timu ya Praise and Worship matongoretio nĩ Wanjirũ wa Fausto. Karibu sana Wanjirũ. Thank you. Morning to you. Bwana asifiwe. Amen. Oro akudugata. Dire na uru. Na tukireke gwere congratulations. Thank you. In advance. Thank you. Na thank you nugo tunyita ogeni. Karibu. Ni Sunday no riu yukite. Riu tha ici gongona rigakorwo rigithie na mbere. Niguo. Na we karibu na we Sunday ugoka. Warikia tabarira. Tukoria Karen, PCA Karen. Yes. Eni. Nitugoka na ng'ang'a. Niguo. Asante. Asante sana. Thank you. Kirathimo no gera mahinda mega na show njega. Thank you. Eni. Na utongorio. Amen. Na wathie kuria Karen. Niguo. Ukimageithia muno. Nigumageithia ni kuodathie. Thank you. Asante sana. Na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũtũthomera mohoro ma Inoro rũcinĩ mathaa 4 na njĩra nguhĩ. Ng'ang'a wa Njoroge karibu sana. Yes Elda. Nĩguo. Tukiuma gũkũ. Nĩguo. Rĩu no ndereti hapa kule. Ndĩramuona. Eni. Shiro nĩ oka. Nĩ oka Shiro. Karibu sana Shiro. Thengi muno Ng'ang'a uhoro waku. Tutiregaine uhoro waku. Ndi mwega ndirĩ na ũru. Nyambĩte ku relax hanini. O hanini tu.